Tondũ kĩrĩ oho. Mayũ marĩa twanjirie namo rĩ, no tũrathiĩ tũgĩkũraga. Tũrenda kwĩra andũ rĩu Dithemba ndĩkĩrĩ haraihu. Tũgĩcoketie ngatho njega nĩ gũkorwo twĩ na arĩa magĩtũcapotaga arĩ kĩrĩrĩmbĩ kera na kĩng'a kwa ihinda rĩu tũgĩkorwo tũkĩrĩ hamwe. Mheshimiwa Jeremiah Ng'aũkio, nĩ karibu sana. Asante sana. Ũrĩ oho? Thayũ, tũgacokia ngatho kwĩ Ngai tondũ o ũguo kuga kwĩragwo ũtukũ na ikereka ya rũhĩa. Rũhĩa. Na wathianga ũgathianga, ta rĩu ndĩrarĩ na kũu kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia, ngwĩciria kwarĩ mũthenya wa nĩ ũmũthĩ nĩ rĩ? Nĩ Sunday mũthenya, ngwĩciria mũthenya warĩ wa Friday, ĩ nĩ Friday, twarĩ na Ikuru na no wega gũthiĩ na mbere na kũmĩrĩria mheshimiwa Koigi wa Mwere tondũ nĩ aratigirwo nĩ nyina, na rĩrĩa tũrarĩ kũu nĩ atũmire tũririkane maũndũ maingĩ ona ruo anagerera we mwenyewe, nginya mwĩrĩ wake ũkona kũrĩa wathukirio nĩ gũkorwo detention mĩaka 10 na ĩyo. Ndiũĩ kana nĩ ũreciria kũhingĩrwo kanyũmba ũrĩa gakoragwo kaiganĩte kana matukũ macio mĩaka 13, mwana agaciarwo na agathiĩ thukuru. Class 6. Agathiĩ na agathiĩ biũ, ũkona athomete biũ, erekeire gũthiĩ o secondary na ndũrauma. Na rũgano rũu rũrakĩrĩ rwa ruo rwa gũkorwo atĩ nyina nĩ a suffered through all that, arĩa mangĩririkana nginya ndeto cia Freedom Corner na gũkorwo atĩ nginya ithe aikarire atarĩ mũthike mĩaka 3. Metereire akauma. Nyina aregete gũthika ithe nĩ tondũ wa kũithi gũkorwo nĩ ahingĩirwo, na maũndũ macio mothe mekagwo kũrũĩrĩra freedom ĩrĩa twĩ nayo, ta gũkorwo na station nyingĩ. Ũmenye matukũ macio kwarĩ o KBC no yaripotaga, rĩu ũmũthĩ twĩna Kĩmũrĩ, twĩna Kĩrĩrĩmbĩ, twĩna kĩ, all those programs andũ makeyaria. Freedom ĩyo yokire at a very high cost, very high cost, na mũtumia ũcio nĩ njamba, nĩo chujaa a biũ, tondũ ona andũ marekererio arĩa mohetwo 54 marekereirio andũ 51 na Koigi na mũrũ wa nyina ũgwĩtwo Kuria nĩ marekereirio, no nĩ gwatigirwo ũmwe etagwo Apinyi. Atumia arĩa angĩ othe mainũka, we aregeire St Andrews haha nginya Apinyi arekererio, na nĩ acokire gũthiĩ gũthika mũthuri wake. Rĩu ũcio nĩwe chujaa, mũndũ ũkwĩheana na ake sacrifice nĩguo bũrũri kana nĩguo andũ ake kana andũ a bũrũri wa Kenya mone mũikarĩre tofauti. Na tunasema pole kwa familia na pia shukrani kwa Mwenyezi Mungu nĩ ũndũ wa gũtũhe mũtumia njamba ta Monica wangu wa Wamwere, yes. Asante. Ĩ thengio. Kwĩna hĩndĩ ngwĩciria acuri nĩ ta Koigi hĩndĩ ya kĩrĩrĩmbĩ ona Kĩmũrĩ twanoka nake ona kera kwĩna kĩbindi twarĩ nakĩo gĩetagwo Matha Ũgĩ every Friday na Koigi wa Mwere ũcio mena rĩkano ninogo na professor. Koguo pole sana kũrĩ family ya mũthuri ti Koigi wa Mwere. Mheshimiwa Kabinga wa Cira wa Thayũ, karibu sana. Asante sana, nĩ wega ndĩnditũ, nĩ wega tũcokerie Ngai ngatho tondũ nĩ kahinda kuma rĩrĩa tũkĩrĩgainwo na nĩ ũkuona nĩ agĩtũkinyia o rĩngĩ twagĩũka gũkũ nĩgetha tũhote kũnyitanĩra thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ. Kĩrĩrĩmbĩ tũtiũkaga nĩ ũndũ wa kwenda kwĩgana kana kuoneka, tũkaga nĩ ũndũ wa kwaranĩria na andũ aitũ na kũmamenyithia maũndũ rĩngĩ marĩa tũreciria nĩgetha twakĩhota kũnyitanĩra, kwenda kũnyitanĩra na Mheshimiwa Kĩoni. Ona niĩ nĩ ũndũ wa kũhe Mheshimiwa Koigi wa Mwere pole sana, na njuge nĩ wega Ngai nĩ ahete maitũ ũcio wangu mĩaka ĩyo arakoretwo aikara. Njuge andũ acio marĩ ma tene, shujaa acio marĩ ma tene, nĩ manyitire itemi rĩao, nĩ makirie tawa ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwakana hĩndĩ ĩno ũmũthĩ. Ithuĩ na ithuĩ kiugo kĩrĩa ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩũria nĩ tondũ nĩ twanengereirio tawa ũrakana nĩ arĩa matũnengereirie, kana ithuĩ na ithuĩ nĩ tũkahota kũnengereria generation citũ tawa ũcio ũrakana, kana generation iria igoka nĩ ikaragia ũhoro witũ tũrĩa tũraria ũhoro wa nyina wa Koigi hĩndĩ ĩno ahurũkĩte na maũndũ marĩa agereire akĩaga gwĩtigĩra, agĩka maũndũ na ũcamba. Ũcamba ũcio ithuĩ nĩ tũgatigĩra ciana citũ. Njuge nĩ wega nĩ gwĩkinya gũkũ na ndehe ngeithi cia kuma Mwea kũrĩa gwitũ. Nĩ nyuma kũrĩa Kĩbiri twakĩbĩra na Wangarĩ oro wega, na harĩ kaũndũ ngwenda kũrũmĩrĩrio rĩngĩ ihinda rĩrĩ. Njenga no ihũra nĩ hĩndĩ tũragetha mũcere kũrĩa Mwea na nĩ mũrona nĩ kũraura na nĩ hĩndĩ ya El Nino, na no tũhoe thirikari ĩgĩtũma macini cia kumithia mbembe na kũrĩa mbembe ikũragio. Ona Mwea nakuo nĩ gũtũmwo macini mũno makĩria icio tũraigua mobile cia kuma haha gũthiĩ haha gũthiĩ haha, nĩgetha iteithĩrĩrie arĩmi maitũ thĩinĩ wa umithia wa mũcere, matige kũgirĩka ũrĩa maragirĩka ndagĩka ĩno, gũtuĩka marateng'erania na kariũa karĩa gacomoka, mũndũ agateng'era agateng'erera ngonia ciake nĩgetha ahote kwanĩka, nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa ũrĩ kuo. Oroho nĩ ngwenda kuga nĩ wega, kwĩ hĩndĩ twĩrĩga kwaranĩria na deputy president na nĩ arũmĩrĩirie mũno ũhoro wa ũgũri wa mũcere kuma kũrĩ rũhonge rũrĩa twĩtaga National Cereals Board. No njuge nĩ maraugire nĩ mekwambĩrĩria kũgũra kana nĩ mambĩrĩirie, no thogora ũrĩa mararutire wa ciringi 72 ũrĩ thĩ gũkĩra harĩa twatigĩrĩire mũcere. Mũcere twaũtigire ũrĩ ciringi 85, na no twende arũmĩrĩrie ũndũ ũcio nĩgetha NCPB matikagũithie mũcere. Kũngĩhoteka nĩ mongerere ona ũkinye 100, no matikagũithie harĩa twakinyirie 80, tondũ nĩ ihinda iritũ rĩa bũrũri wothe na gũtirĩ mũndũ ũtarona kwĩna ũritũ, na koguo rĩrĩa mũcere naguo watuĩka nĩ ũkũgwa, andũ acio no manyamarĩke makĩria. Ndakĩũria arũmĩrĩrie ũndũ ũcio. Na nĩ kega no agweta ũhoro wa macini cirarehwo cia kũmithia ici mobile, na nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa president arakorirwo akĩgweta thĩinĩ wa ndũmĩrĩri yake. Mheshimiwa Kĩoni, ndiũĩ maoni maku ma ndũmĩrĩri ya State of the Nation ĩrĩa ĩraheanwo nĩ president mũthenya wa Thursday. Nĩ mũndũ nĩ ekĩraga hinya gũthikĩrĩria maũndũ maingĩ, na ngwĩciria ndeto ira cithiaga cikĩyumagĩria toguo mũthuri ũyũ mheshimiwa wa kũgweta mũcere warĩ 85 rĩu no igũragũrwo na 70, na iũndũ ta icio nĩ kwaririo ndeto nyingĩ na maũndũ maingĩ ngĩigua itaranyitana na ũrĩa kũrerwo. Ta rĩu ndaigua ndeto cia tukutuku, ngaigua ndeto cia gorogoro, ngaigua ndeto maũndũ makario makaga kũhana ta maranyitĩka, tondũ maruo marĩa Kenyans maragera through nĩ mondetereire kũigua makĩandreswo, na ndiaiguire, na to niĩ nyiki, nĩ andũ aingĩ matuĩkire disappointed, tondũ na kahinda kau araria aragia ũhoro ta rĩu nĩ aririe ũhoro wa ngwĩciria nĩ gorogoro cia mbembe, cia mbembe igĩtuĩka cirauma mbeca cigana ũna, ũngĩhũrithania gorogoro icio na mbeca iria gwetire na gorogoro iria ikoragwo ikũnia, wone thogora wa mbembe cia ikũnia, ũcoke ũigue andũ ũrĩa marakaya nĩ thogora ũcio, maũndũ macio matiraingĩrana. Na mweke ta ũcio nĩ ũkwenda kũhũthĩrwo kũhe andũ mwĩhoko, na ndiaiguire kwagĩa mwĩhoko, tondũ ta ngwĩciria o rũcinĩ rũu kana hwaĩ ũcio noguo twagĩkoretwo twerwo atĩ wahĩtio ciare kana mwana aciarwo ũkanengerana 500, wahĩtia ũthiĩ gũtuĩke nĩ ũkwenda kũhikania igathiĩ 400,000, ũngĩiywo kĩbandĩ, kũiywo kĩbandĩ na ũmenye kũiywo nĩ kuga thirikari ndĩkũhete security, no nĩguo ũcokerio ũkarĩhwo 2,000. Koguo waiywo kĩbandĩ, wacoka waimwo security nĩ thirikari, waiywo, wacoka warĩhio ciringi 2,000 wakĩona mwana ũrauma thukuru kĩbandĩ, ndiũĩ kana nĩ mũĩ ũguo, na nĩ Kenya Gazette ngwĩciria namba 1542 kana kĩndũ ta kĩu, kĩbandĩ kĩa mwana wa thukuru, ciana iria irekĩra kĩgeranio kĩbandĩ ciringi 1,000. Ciana icio ũnjĩre kana aciari nĩ makwambĩrĩria gwĩciria ũhoro wa mũtu kana mũcere ũcio ũrario kana nĩ atĩa, kana nĩ mwana wa gũcarĩria kĩbandĩ. Koguo gatagatĩ ka maũndũ macio kwĩ maũndũ ta macio ndingĩendire kũigua makĩario na njĩra ĩkinyanĩrĩte. Nĩ kwarĩ ndeto ona ndeto cia cost of living, na nacio no ciagĩrĩire nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩmĩaria na njĩra ĩkinyanĩrĩte na kuoneka biũ atĩ ruo rũu nĩ rũramenyeka, andũ ruo rũrĩa mena ruo. Nĩ ndetereire kũigua tondũ nĩ tũkoretwo tũkiuga mbu igũrũ rĩa gĩthomo, gũkorwo atĩ nĩ tũrerwo atĩ gĩthomo kĩa free education gĩtigakorwo kuo Januari na njĩra ĩrĩa tũkĩmenyerete, na ũkaigua andũ makaya na ũhoro ũcio ũgatuĩka ta ũtagĩrĩire gũkorwo ũkĩarĩrio bũrũri-inĩ. Macio maũndũ niĩ nĩmo ndetereire kũigua makĩario, no rĩo twakorwo twerwo betũrũ nĩ kuma rita ciringi 300, rita ĩmwe ciringi 300, na gũtirĩ ona kaũndũ ga kuga hihi mwario ũcio nĩ wa kũhĩtũka wahĩtũkire na mahĩtia, kana ũtuĩke atĩ no tũkorwo twetereire kũgũra betũrũ ciringi 300 rita. Mĩario ĩyo ndiaiguire, no na kĩrĩa ningĩ kĩamakirie nĩ ningĩ ngĩwokĩra rũcinĩ, handũ ha gwĩciria tũrairairie na mũndũ gũkũ, ndĩramuona akiuma ndege ona kũrĩa Saudi Arabia ũkahia gwĩciria tondũ andũ aya mahana ta Nairobi kana Kenya ĩhana game reserve kũrĩa andũ mokaga mũthenya kuona nyamũ ũtukũ mũgathiĩ kũrara Dubai. Maũndũ ta macio magathiĩ magĩkũhahũraga ũkona ĩkaĩ andũ aya mataranyitithania thĩna ũrĩa twĩnaguo kana mbuĩrĩ ĩraguo nĩ andũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tuikare thĩ tũranie haha tũgwĩka atĩa tondũ rĩu nĩ gĩkinyire harĩa rĩragwo atĩrĩ ĩgĩitire na ndumo kana nĩ rĩaikia nguo. Mheshimiwa, nawe ũyũ nĩ waku wa state of the nation. Nĩ wega nĩ wega nĩ wega Njenga, na ngwĩciria mbere ya heanĩte comment ĩyo reke nyambe njuge gũtirĩ mũndũ ũtoĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ twĩna mathĩna, kwĩna mathĩna na andũ aitũ nĩ marekora mathĩna-inĩ maingĩ megiĩ mũtũrĩre, na mũndũ ũtara recognize ũndũ ũcio ngwĩciria rĩngĩ no akorwo atarĩ thĩinĩ wa Kenya. No ngakiuga atĩrĩrĩ, nĩ ngũkoretwo ndagweta andũ arĩa mashujaa mana hau kabere marĩ matemi matemire o mũndũ agĩtema itemi nĩgetha tũhote gũkinya harĩa tũkinyĩte. Harĩa tũkinyĩte ũmũthĩ ndigwĩciria nĩ ihinda ritũ rĩa kũingĩra kĩrĩrĩmbĩ kana kũrĩa kũngĩ tũgathiĩ o kũgeria kũhũra kana gũsapoti mwena wa mwena ona ũmwe kana nĩ mũrengo wa ũregani kana nĩ thirikari. Ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ o mũndũ kwĩyũria atĩrĩrĩ, we nĩ itemi rĩrĩkũ ũratema nĩgetha mũndũ ũcio ũrathĩnĩka atige gũthĩnĩka ũguo arathĩnĩka. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ũngĩhe thirikari nĩgetha ĩhote gwĩka kaũndũ karĩa kangĩcenjia mũtũrĩre? Ta rĩu president nĩ araheanire speech yake na nĩ wega ũguo ndaigua mheshimiwa Kĩoni akiuga kwĩ maũndũ aratanyaga ndanamona. Mheshimiwa Kĩoni na andũ arĩa marĩ opposition-inĩ arĩa maratongoria opposition mena kamweke kanene to ga gũkorwo kĩrĩrĩmbĩ-inĩ ona ga gwĩtia press conference, maheane press conference ya ithaa igima ya kuga maũndũ marĩa matanaigua ta macio atanaigua na marĩa namo marĩa maragwetirwo rĩ. Ta rĩu president nĩ aragwetirie arauga ũhoro wa marĩhi ma deni, arauga mwaka ũyũ gĩkinya mũico wa December nĩ mekũrĩha bilioni 300 ma thirĩ wa Eurobond. Opposition nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtwĩra nĩ ũndũ mwega kana ti kaũndũ kega, magĩrĩirwo nĩ kũrĩha kana matiagĩrĩirwo nĩ kũrĩha. Nĩ aracokire oroho arauga ũhoro wa Hazra Fund, arauga nĩ madisbursĩte hakuhĩ bilioni 36. Opposition nĩ yagĩrĩirwo nĩ gwĩka research ĩrore twĩre atĩrĩrĩ, mbeca ici tũrerwo nĩ thirikari nĩ irateithia kana itirateithia. No tũtikauge gũtirĩ ũndũ mareka. Akorwo nĩ housing, affordable housing, nayo maraugire tũrerirwo nĩ hotete gũteithia kuongerera mawĩra na njĩra nene tondũ rĩngĩ indo icio iragĩthondekerwo gũkũ na ikahũthĩka oro gũkũ. Igoti rĩrĩa twakĩrĩhire tũmenye nayo nĩ rĩrahũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Akorwo nĩ ũrĩmi, president nĩ araugire nĩ ũndũ wa fertilizer nĩ tũhotete kuongerera ũrĩmi witũ acreage na 200,000 acres, na tukahota ku produce mbembe 182, na arauga mũtu rĩu nĩ ũrauma gatagatĩ ka 145 na 200. Nĩ hagĩrĩirwo nĩ gũka mũndũ nake atwĩre ĩhĩ research ĩrĩa tũrekire tiguo, president ndanaria ũhoro ũrĩa kwagĩrĩire tũngĩenda ĩkĩona. Akorwo nĩ education nĩ tũrakĩrirwo kana nĩ tũronire nĩ tũraiguire nĩ araugire arutani arĩa nao mandĩkĩtwo nĩgetha tũhote kũrora ũhoro wa CBC. Nĩ wega nake mũndũ oke auge atĩrĩ CBC ĩno nĩ ĩrathiĩ wega, thirikari kwandĩka arutani maingĩ nĩ wega, nĩgetha tũranie atĩrĩrĩ mbeca ici tũrongerera rĩ nĩ irahũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Itemi rĩu nĩrĩo ingĩenda kuona rĩgĩtemwo nĩgetha gũtigatuĩke o andũ magũ criticize. Tũcoke tuge atĩrĩrĩ, na gaka nĩ ngwenda mũthikĩrĩria athikĩrĩrie, wongereri wa indo ndũkoragwo ũkĩongerera oro ũguo. Wongereri wa indo umanagia na maũndũ merĩ. Thirikari nĩ ya come up na budget, neyo mheshimiwa Kĩoni nĩ twagĩkoragwo nake. Budget ĩyo rĩ ĩra finance atĩa? Na nĩkĩo aiguire gũkĩra ũhoro wa finance bill. Ambunge arĩa nĩo mathire makĩhĩtũkia ũrĩa budget ĩyo ĩgũkorwo ĩkĩ-finance. Wona kĩndũ oro gĩothe gĩkĩongererwo ũkamenya kĩna kĩhumo gĩakĩo. Akorwo nĩ mbeca ici tũrauga nĩ irehire thĩna, no twende kũigua something practical. Na something practical nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũmbunge onake nĩ agĩrĩirwo nĩ atwĩre atĩrĩrĩ, nĩ twahĩtũkirie tuongerere CDF, nĩ twauga nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa meku CDF ĩno nayo tũkĩnyihie ĩ, na ithuĩ tũmenye ũrĩa tũgũthiĩ kwĩra andũ aitũ ĩ, yanyiha twaga gwaka irathi rĩ tũmere ũrĩa tũkũmera. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ambunge aya no maugire tuongerere mbeca thĩinĩ wa barabara, Tunyihie mbeca icio thĩinĩ wa barabara icoke kũnyihanyihia ũhoro wa igoti nĩgetha tũgĩe na subsidy ya maguta na ithuĩ tũmenye ũrĩa tũgũthiĩ kwĩra andũ kĩrĩa gĩatũma barabara ciage gwĩkwo. Maũndũ macio korwo nĩmo tũraigua rĩ, no tuone hena participation njega. Nayo opposition yo tũguo twauga ta rĩu nĩ tũĩ twĩna kamweke ka dialogue ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Nĩ twetereire aingĩ aitũ mũno na njĩra ya hinya, twetereire kũigua dialogue ĩno rĩ, tondũ nĩ yathira na nĩ ĩgathiranga mweri 23 ũcio nĩguo maraugire makarĩkia by 23rd. Tondũ nĩ manyitanĩire na nĩ manyitanĩire tũthiĩ twaigua magĩkararania. Koguo co chairman Kalonzo Musyoka mheshimiwa na mheshimiwa Ichung'wa nĩ maraiguithanĩria na group ciao nĩ araiguithania na mheshimiwa Kioni akoragwo arĩ one of the technical people na nĩ agĩrĩirwo nĩ akorwo agĩtwĩra ithuĩ kĩrĩa twetereire. Onakorwo ndinaigua president akĩaria ũhoro wayo thĩinĩ wa speech yake, ndĩrahope aragire kwaria tondũ ũcio nĩ ũndũ ũrarĩrĩrio, tondũ nĩ kaũndũ tũgũkorwo tũkĩnyita by 23rd twĩrwo atĩrĩrĩ andũ aya maraugire nĩgetha mũtũrĩre ũnyihe maũndũ maya na maya nĩmo tũkũmũrĩka, nĩgetha tũiguage atĩrĩrĩ thutha wa kamĩtĩ ĩyo kuga kĩrĩa gĩkũmũrĩkwo rĩ, thirikari nĩ ĩraregire gwĩka ũna nona nona. Na tũtikariganĩrwo ithuĩ tũhana ta arĩa tũthuraga thirikari. It is all, not all lost. Twĩna mĩaka ĩna yatigara na marĩa tũgũthiĩ tũkĩonaga nĩmo magatũma tuge tũtue matua maitũ thutha wa mĩaka ĩtano. Ndanagweterera haha ngauga atĩrĩrĩ niĩ ndi ũmwe wa arĩa maugaga nĩ magũire na makĩiganĩra. Kũrĩ angĩ magũire matirĩ maiganĩra, kũrĩ angĩ me thirikari-inĩ tondũ nĩ mahĩtũkire. Ithuothe twĩke ta ũrĩa ndĩronire Israeli meka matakwo nĩ Hamas. Ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ president augire rekei twambe tũtigie ũhoro wa mbara, opposition ũkai twaranĩrie, ũkai tũikare thĩ, rekei twambe tũthondeke thirikari ya kũmũrĩka thĩna ũyũ twareherwo nĩ Hamas. No nyende kũiguo na ithuĩ nĩ twatiga mbara kana gũtindaga hĩndĩ ciothe tũgĩ criticize, tumenye gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na itemi, na akorwo kũrĩ andũ megũkua thĩinĩ wa thĩ ĩno wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, ona ithuĩ tũgũkuĩra oroho tũgakua tũgĩ criticizaga. Let us come together, let us reason out. Reke tũtige gwĩciria tondũ ndĩ mũng'ethanĩro rĩ, ndĩrenda nĩgetha aya mathiĩ na mbere na kuona thĩna, maguta mongerereke makinye 500 nĩgetha thirikari ĩgwe, ĩkĩgwa onawe ũkagwĩra oroho, thirikari ĩkĩremwo nĩ security ya Al-Shabaab ĩgĩũka gũkũ onawe ũgakorwo oroho. Koguo the more we support them the better. Na opposition ndĩmere matikaga kuingira angĩkorwo matikaga kũhotana nĩ gũsupport thirikari. Hĩndĩ ĩno ma support thirikari maheane cera ciao mahote gũtwĩraga ũrĩa thirikari ĩtareka. Na tondũ andũ aya matingiuga matirĩ na mbeca, ta rĩu mheshimiwa Kioni nĩ director, nĩ secretary general wa kĩama kĩa Jubilee, kĩama kĩa ODM, kĩama kĩa iria ingĩ ciothe, gũtirĩ ciama tũtaheaga mbeca kuma taxpayers money. Tũtiguĩte onao makiuga atĩrĩrĩ tondũ kwĩna thĩna wa bũrũri rĩ, mbeca iria tũraheo cia ciama rĩ, onacio nĩ ciambe irũgame rĩ, nĩ tũgũci finance na njĩra ingĩ nĩgetha mbeca icio ithiĩ mĩena ĩngĩ. Na tũtiraigua atĩrĩrĩ mbeca icio ciao rĩ, nĩ macihũthĩra na njĩra ya kuga atĩrĩrĩ nĩ twarũgamĩrĩra gĩcunjĩ kĩna kĩa ma Kenya, mbeca ici onao maheo kanyamũ ga kũrĩa. Kana tũkaigua nĩ marũgamĩrĩra na njĩra ya kuga atĩrĩrĩ nĩ magĩa na gĩ conference kĩmwe gĩa gũtuĩra ũrĩa kũrathiĩ tondũ mbeca menacio. Nĩ gũtũcokeria njamba ĩrĩa ndĩrenda tũikĩrie tũgĩcokereria no kwamba twamba kĩondo nĩ tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. Una feel aje? Na feel vizuri sana. Una feel vizuri? Na feel vizuri, nashukuru Mungu sana. Naweza ambia kila mtu ajaribu, sababu hata mimi nilijaribu, nikapiga *487*3#, nilikuwa naweka hata 100 na hata 50. Na nikawa mshindi. We will only call you on 0709 767 000. Tupange ushinde na mbio sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Gũkũ Karibu kwa Alpha Mabati. We customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Pepsodent nĩ moya atĩ thĩ ng'ima ũmwe harĩ ciana igĩrĩ nĩ akoragwo na thĩna wa magego kwenjeka. Mũhe Pepsodent ĩthingaga tũrima na kũgitĩra magego kumana na wenjeku nĩguo akũre e mwendi gũtheka. Gũ-smile kwĩ bata. Huku akaongea na mkubwa ndo nini tukasuggest ni tufanye DNA. Hebu tueleze nini ambacho kilifanya bwanako ashuku kwamba mtoto si wenyu? Alikuwa amekaa sana. Na alafu alikuwa anakaa mbaridi. Bwanangu ndo aliona hivyo. Sasa ndio maana alisuggest hivyo. Sasa ndo nini tukapewa nini ruhusa ya kuenda huko City Mortuary, ndo tukapigia DCI Juliet. Tukampigia tukamwelezea hivi na hivi, akakuja sasa tukafanya samples, hata si tuchukuliwa samples ya mtoto na mimi. Ambapo mlifanya DNA ilionyesha results ni nini? Mtoto si wetu. Sasa nini tukaanza. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Wikira rwimbo rũrũ rwa gũtirĩ na mũrata ta Jesu tasikiza tune yaku hihinya star 860 star 277 hash na ũririkane Inoro TV nĩ mũciĩ wa aini othe. Asante sana nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ njamba ya wĩra. Ndĩrathikiria mũno atongoria aya ndagĩtarĩ Kabinga na mũthuri ti Kioni. Tũgũka kũrĩ we mũthuri ti Kioni, he platform ndĩrarehe ho thĩinĩ wa ira. William Ruto aelectirwo gũkorwo e president Njenga na 52.5%. Tũgĩthiĩ irebe-inĩ 2022 52 50.5% of votes kuona 50 plus 1. Na Raila Odinga 48.85% harĩa Kabinga arĩ 22nd August. Ngao mwina Kioni. Odinga akĩaga kũiganĩra agĩthiĩ igoti-inĩ Supreme Court rĩgĩte cira Wafula Chebukati akoretwo anerera Dr. William Samoei Ruto mena Deputy President Gachagua nĩo mahotana. Ta njĩra atĩrĩrĩ mheshimiwa Jeremiah Ng'ayo Kioni, andũ arĩa mahotire nĩ 7.1 million na kĩoneki kĩao rĩu kĩu maratarĩrio mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩa marĩ opposition 6.9 million. No 8.4 million matiumĩrire, matiarĩ na ũhoro na no korwo nĩo maragamba. Nĩ rĩa andũ aitũ mekũmenya atĩrĩrĩ kana nĩ igoti rĩkuongererwo. Twĩna Njenga nĩ tũrakirire tondũ tũraugire atĩrĩrĩ rĩu tũkũmakie tũtirũkaga kũhe andũ mwĩhoko tondũ tũkũmũhe mwĩhoko twĩke atĩa ithuĩ twakorwo ũhoro wa magoti rĩ tũtirerwo ũhoro wa magoti. Twĩna Njenga tũhiũrĩtio magoti tũkarorana hamwe koguo ithuĩ tũtiraria. No rĩu ũkeuria atĩrĩrĩ ĩno 8.4 rĩ kana 6.9 rĩ matimenyaga mũndũ ũrĩa wahotana nĩwe wĩna kĩoneki akarehe finance bill akamenya kũrĩa harĩ mĩaka 5 nĩ andũ aitũ magathererwo gũkũ tondũ 8.4 matiumĩrire, matiarĩ na ũhoro no ko manyuaga kana marĩ maũndũ-inĩ mao 8.4 million matiumĩrire, 7.1 makĩhota. Rĩu nĩyo ĩno state of nation ĩrandĩrezagwo ndĩrenda gwaka manyũmba ndĩrenda gwĩka atĩa. Ũkĩrora hau ũtekuma hau rĩ meciria maku mahana atĩa? No mũgĩkũyũ ugaga atĩ ya kũheheaga na kĩ na mambere. Na andũ magacoka makongerera makauga mũthenya mwega ũmenyekaga o O rũcinĩ. Harĩa tũkinyĩte na ndathikĩrĩria andũ tondũ no tũragĩthiĩ nginya na kuu Naikuru na tũrarĩ kanitha-inĩ na ndĩraigua bishops ikĩaria na mararĩ angĩ ona ndiroĩ marĩ Naikuru rĩ, bishops ya Catholic. Mwĩhoko ũrĩa wa mbere twĩ naguo nĩ atĩ wathikĩrĩria andũ aingĩ ũhoro wa andũ aya marĩ thirikari-inĩ marĩkĩtie naguo. Rĩu ona nĩ gũtara tũratara thikũ iria itigarĩte ti ũrĩa magwĩka tondũ harĩ kahĩĩ gatũra kaugaga ĩ hiti uu hiti uu Yarĩ hiti. ngarĩ. Rĩa kaugaga ngarĩ kana hiti Yarĩ. ngarĩ o kĩrĩa gakiugaga cierĩ gũtirĩ njega. Rĩa mũthia rĩ rĩa kaugire mbu rĩ gũtirĩ mũndũ wagetĩkire gakorirwo nĩ hiti kana ngarĩ gakĩrĩka. Kũnjĩra atĩ nĩ ngũthikĩrĩria state of the nation ĩyo mwagweta atĩ yaheanwo ũhoro rĩ nĩ kũnjĩra ndigakorwo nĩ njũĩ kwarĩ kahĩĩ kaugaga ngĩrĩa. Tũrerirwo mũthenya ũrĩa ũngĩ haha mweri wa kenda ũgĩkinya nduthi ciothe igũkorwo cirĩ cia thitima. Na ũmũthĩ ũnyonie karĩa ũcemanĩtie nako Nairobi no mũthĩ ga thitima kamwe. Tũrerwo haha mũthenya ũrĩa ũngĩ ndeto nyingĩ mũndũ agakinya nginya gũtwĩra gũtikura nĩ gũkura maũndũ makamũkararia. Ĩtigarĩte mĩaka ĩyo na mĩeri ĩna na ũmũthĩ thikũ 27 gũtirĩ kĩndũ andũ a kĩrĩma acio ũragweta makĩria kĩrĩma ngwĩre metereire kĩngĩ nĩ kahinda kau angĩkorwo gatingĩũka mbere rĩ andũ nĩ marauga nĩ twĩyũmĩrĩrie ruo rwa thikũ icio arĩa maugaga mwoco moja ũhoro ũyũ ũrĩke wehere nĩguo ndugu akĩambĩrĩria kũnjĩra anga tũngĩrauga anga tũngĩreta press conference ya kĩ ndeto icio rĩu nĩ thiru ongorwo wĩna mwĩhoko ũhana ũkahĩĩ kau eterera ũriuga ũrĩ wiki iũndũ iria irekwo bũrũri ũyũ rĩ no hoire Ngai itigekwo ikũnine ikũmerie hamwe na ndeto ĩyo. Tũrarĩ harĩa Bomas mbere ya tũthiĩ Machakos ndeto ici anene a thirikari arĩa mekuo gagoka CS Njũgũna haroka mũndũ ũgwĩtwo Chirichil na haroka mũndũ ũgwĩtwo mararĩ wa gatatũ ũcio ũrĩa wa housing agwĩtwo Mũragũri. Mageria kũtwĩra housing ĩno maraka kana nĩ igoti mũrarĩha kana nĩ invest mũrarĩha kana nĩ levy mũrarĩha o mũndũ ararĩ na definition yake makĩrĩkia matinarĩkia maiguithanĩirie mageria gũtwĩra kĩrĩa twamoria kĩrĩa gĩgũtũma thitima atĩ rĩu nĩ tũtuĩkire tũragũra thitima Ethiopia o mũthenya ũrĩa ũngĩ tũrarĩ na surplus yayo gũkũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtarĩria wega agũkwĩra gũtirĩ na mbura nĩ kwarĩte mũno nakĩ wathikĩrĩria andũ aya makĩaria gũtirĩ mũndũ ũrahota gwĩciria ũhoro wa mũndũ wa kawaida na nĩkĩo kũigua nginya budget mũtumia ũrĩa ũrĩ hau arakarĩte gwĩtwo Mĩroka aretwo Mĩrĩ Okanga Oka controller wa budget araugire na desperation nĩ araugire reke ngikiuge tu inyuĩ andũ a treasury tuĩkai serious tigai kũnyandĩkagĩra mũcara maita matatũ araugire we mwenyewe ndanauga mũndũ ũngĩ tigai kũnyandĩkagĩra mũcara maita maigana matatũ ĩno ĩrĩ thiaga nau na nĩguo state officers othe mekagwo ĩtagwo budgeted corruption rĩrĩa ũratuona twĩ Bomas ona kũu tuma kũrĩa kũngĩ nĩ ta matumbĩ maigĩtwo harĩa tondũ tũkirĩtie na nĩkĩo kũigua akiuga ndakwaria ũhoro wa dialogue ĩ mũnene kũrĩa agĩtuĩka nĩ araririe kũrĩa bunge ndakwaria ũhoro wa dialogue tondũ kũrĩa nĩ ta tũnyitĩrĩire twĩrwo nyitĩrĩrai oro ũguo twambe tũiye bũrũri tũihũrie mĩhuko ndeto ici tũrakinya kũheo nĩ ta andũ maikarĩte thĩ mararĩa mũgũka nĩ ndikarwo wakora andũ maikarĩte makĩrĩa mũgũka tondũ mũndũ arĩa mũgũka rũmarũma onaga haicha ndege agathiĩ ũguo na agathiĩ igũrũ onage na Nairobi nĩ yake ndeto icio tondũ nĩcio ituĩkĩte cia kumaga tũnua twa andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ rĩ gũtirĩ kĩndũ andũ metereire na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ maũndũ mahũthũ gĩthomo tũĩ ciana nĩ ciagĩrĩire gũthiĩ thukuru na thirikari ĩrĩhe free education yambĩrĩirio 202 Ndũgũka mĩaka 20 ũtwĩre tũgacaria mbeca cia kũrĩhĩra ciana thukuru. Na kũrĩ maũndũ maitherũ na kahĩndĩ merũka. Reke Januari ĩkinye ciana ciambĩrĩrie gũtuĩka itirathiĩ thukuru tondũ nĩ maneirwo rithiti ya gwĩtio mbeca na gũtirĩ. Na iria ingĩ ciagĩrĩire gũkorwo irĩhĩtwo nĩ thirikari itinarĩhwo. Na igoti no rĩronganio. Na no tũrakomba gũkinyia hau ũmũthĩ tũkinyĩtie tũkombete 1.2 trillion shillings. 1.2 trillion shillings. Thabarĩ ithiĩtwo nĩ Ruto athiĩte nja maita 30 na icio hakuhĩ onga atigĩtie thabarĩ ĩngĩ ĩmwe na no ũkorwo nĩ athire ũtukũ tondũ arathiĩ tũgĩkĩa twakĩmuona agoka gũtuona rũciũ mũthenya ta twatuĩkire game reserve. Wanangĩki ũcio nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ nĩ ũhingwo ciana iheo mbeca cithiĩ thukuru. Ndagĩka ĩno aragweta barabara cia na ndiũĩ kana nĩoĩ tondũ no ũkorwo arĩ na no arakĩruta wĩra mwega wa kũrĩma mũcere. Harĩa tũrĩ gũtirĩ kera ĩheanagwo mbeca maita merĩ, imwe igathiĩ kũrĩ engineer cigathiĩ constituency, iria ingĩ ithiaga gwĩ county government. Nginya hau tũrĩ gũtirĩ ciringi ĩrĩa yatũmwo ya kera ya county. Portion ya kera ya county ndĩrĩ ho. Devolution nĩ kũinama ĩrainama. Mũronire tukĩrwo atĩ nĩ launching ya maũndũ ma thibitarĩ handũ ĩkararĩ Nyayo kana ĩrarĩ kũrĩa kũngĩ gũkũ kũndũ Nairobi. Function ya county mũnene ũyũ nĩwe ũgũthiĩ kũmĩrutĩra wĩra age aka invite governors agacoka akoya andũ na no andũ mena bata wa mawĩra akoya andũ arĩa maretwo community health promoters makariga kana nĩ kwandĩkwo mandĩkwo nĩ county kana mandĩkwo nĩ thirikari. Mbara ĩrĩa yerekeire kumĩra hau tiga nĩ ũkuona ũrĩa ĩgũkorwo ĩhana ya governor mahũranĩte na andũ na gũtirĩ na mbeca ironekana kũrĩa irĩ. Harĩa tũkinyĩte ũmũthĩ wathikĩrĩria andũ tondũ nĩo tũthikagĩrĩria rĩ na andũ mathuragwo matongoria andũ rĩ nĩ harĩa andũ maugĩte atĩrĩrĩ tũtarĩrei thikũ na nĩkĩo ndĩrakwĩra ti mĩaka 4 nĩ mĩaka 3 mĩeri nĩ 8 thikũ nĩ 27 na nyite tondũ twakũhe cia koigi na mũtumia nyina. Bũrũri ũyũ gũtirĩ ũndũ mũgeni tũtonete. Rĩrĩa Moi okire na KANU aheo mweke nĩ gĩkuũ kĩa Jomo, kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere kĩrĩa ambire gwĩka nĩ gũtũragĩra cooperative movement. Ũĩ mũndũ aumagaraga agathiĩ KFA ũgathiĩ cooperative ĩrĩa ĩngĩ ũgakomberwo mbeca ũgeka ũrĩa ũgwĩka nginya kũgũra matinga gũthondeka mĩgũnda na kahũa na kĩ. Mbeca itarĩ na goro ciarĩ cionekaga ona ihenya tondũ nĩ inyuĩ mũcigĩte. Okire agĩtwĩra andũ aya mamũtongoragia nĩ aici itiramwĩka kĩ andũ makĩiyũkia ndeto ĩyo nginya ũmũthĩ mĩaka ĩrathiĩ rĩu hakuhĩ 30 na tũtirĩ twahota gũcokia cooperative movement. Andũ marawanyitanĩria andũ 22 15 22 30 marathondeka nyamũ ciĩtagwo kamweretho ngumbacho table banking na iria ingĩ. Ũmũthĩ ũyũ morie ruo rũrĩa mena ruo nĩcio njerekeria igoti. Ũyũ nake okĩte kwanina harĩa hara mũgĩkũyũ arĩa wenyitĩrĩire ambĩrĩrie gwĩteithia no nĩ hagũkomba tũbeca twa gũthiĩ kũrĩha kĩ gũtwara mwana thukuru na marĩa mangĩ nĩko kagũthĩtwo. Mama mboga wathiĩ na haka wa ngware mũtumia arerwo wa kerĩ ciringi 200 ũkarĩhaga igoti na anake marorũra maronwo na gũkũ andũ makorĩra na gũkũ monwo na gũkũ andũ makorĩra na gũkũ. Tũraria ũhoro wa security ndagĩka ĩno na he watho wa mĩgũnda mũigĩrĩre bunge ũretwo Land Laws Amendment Bill 2023 nĩ arauga atĩrĩrĩ mũndũ arore harĩa maguka maikaraga tondũ marauga historical injustice no nginya ciambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wacio kumanagia na 1895 nginya 2010. 1895 ndiũĩ kana nĩũramenya nĩ kũrarĩ na 19 ĩrathira rĩu tũrĩ 20 tũracoka 1895 mweri 15 June. Watho ũcio ũrĩ bunge na waingĩririo bunge mweri 30 October. Kauga angĩkorwo kũrĩa gwitũ Nyandarua ĩtagwo Rũnjororoko Karau na Ndaragwa na kũrĩa kũngĩ kwarĩ kwa Maathai Mathai nĩ magĩire kuga kana nĩ maneanire bũrũri ũcio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ gũtunywo matunywo nĩ mũkoroni kĩrĩkia na mũgĩkũyũ andũ arĩa marĩ Rift Valley ũcio watho woka gũtũnyagia na ndĩnaguo haha tondũ wahota gwĩciria nĩ ndeto irĩ ũyũ Land Laws Amendment Bill 2023 warisivirwo 30th October ũngĩthoma ũrĩa marauga historical injustice meaning yayo haha ũyũ bũrũri nĩ kũharagania ũraharagania mbere ya ũthiĩ hau rĩ harĩ na kawatho kangĩ gokĩte under miscellaneous amendment bill kara amend Children's Act ya kuga njenga rĩu nĩ waheo rũtha rwa gũthiĩ kũrĩ ciana kũrĩa ciana ikoragwo itarĩ ikĩenda kũnengeranwo we wĩ mũndũ rũme woe ciana ũikare nacio rere watho ũtũrĩte wĩ mbara bũrũri ũyũ tondũ nĩho ciana ingĩnyitĩrwo cianake cingĩrio mĩena-inĩ ĩrĩa ĩragwo ciana mũndũ rũme acoke athiĩ oe ciana cia airĩtu atũre nacio nyũmba maũndũ macio matũrĩte magirĩtio nĩkĩ gĩkĩ kĩgeni kĩoneka gĩoka gũtũreherera iũndũ tũtoĩ o rĩrĩa mũthenya ũrĩa ũngĩ tũrerirwo atĩ nĩtwahĩtũkanĩrio gũkũ mũndũ rũme na ũrĩa ũngĩ macamũrane. Aya, rũgamĩro atĩrĩrĩ, aria ũguo o ngĩririkanagia ũguo arauga mĩaka 3 na mĩeri 8 atĩ andũ kana nĩ meke mĩndurũ kana nĩ manegene kana nĩ meke atĩa warakara ũgakora irebe-inĩ thutha wa mĩaka ũguo agweta mĩaka 3 na mĩeri 8. Nĩ wega andũ mamenyage atĩ mandate ya thirikari ĩke ũrĩa ĩgwĩka mĩaka 5 yaheo gĩte. Reke nyambe njuge atĩrĩrĩ na ngwenda kwamba kũrutia na hau agweta hau ha bill iria ingĩkorwo itwarĩtwo thirikari-inĩ I mean itwarĩtwo bunge. Nĩ wega tũkeraga andũ ũhoro wa ma nĩgetha tũtigagĩ create nyamũ twĩtaga alarm kũrĩ andũ kana kĩmako kĩnene kũrĩ andũ mbere ya iruga rĩrugĩtwo. Bunge ĩkoragwo ĩrĩ open, mũndũ wothe no atware mbirũ yake na njĩra ĩrĩa angĩtwara, ona mũgũrũki no atware mbirũ atekũmenyeka nĩ mũgũrũki na ĩkinye bunge. No watho ũcio ũtuĩkaga nĩ watho wa ciro nĩ ambunge arĩa marĩ kuo na wahĩtũkio. Ũngĩka wahĩtũkio watho ũtarĩ mwega, inyuĩ ma Kenya arĩa mũratũthikĩrĩria nĩ mũkamenya ambunge arĩa mahĩtũkia watho ũtarĩ mwega. Koguo rĩu kĩrĩa kĩna mheshimiwa no ĩngĩ no ĩkorwo nĩ draft bill kana bill ĩrĩa ĩ second reading ĩrathiĩ gũthomwo. Second reading nĩ kuga nĩ yaheo rũtha rwa gũthikĩrĩrio nĩ arĩa mekuo madibate, mũndũ aheane ndeto ciake ũrĩa ũngĩ ciake ũrĩa ũngĩ ciake macoke merore kairi to vote. Ona ũcio watho wa ciana niĩ ta nĩ ndĩ specialist wa ũhoro wa ciana, bill ĩyo agweta children's bill nĩ niĩ ndarĩ champion wayo, ndĩ chairman wa Labour. Koguo mathĩna marĩa mangĩũka na amendment yayo nĩ nyamũ ndĩramenya wega, na koguo ndĩna kamweke gakwa niĩ rĩrĩa bill ĩyo ĩgũtwarwo nyamũ ĩtagwo public participation, tondũ no nginya ĩtangathwo nĩ mbunge. Na nĩ wega tũkĩraga andũ a Kenya ũhoro wa ma, nĩ ĩgũtangathwo nĩ mbunge ĩrwo kwĩna watho ũroka na nĩ ũgũthiĩ kwarĩrĩrio na watho ũcio nĩguo ũyũ we nawe ũthome akũndĩka vinga nĩ ndĩrona hena handũ hatarĩ hega. Mũthenya ũcio wa public participation nĩ mbatie nĩ gũthiĩ nĩgetha njuge gaka mũrekĩra gagwĩtĩkĩria single men ku adapt ciana nĩ mwahingũra gacĩra gatarĩ kega njarĩrie kũu public participation. No tũngĩtuĩka rĩngĩ twagĩũka kameme-inĩ tũkanĩrĩra nĩ twahota kũmakia andũ aitũ na njĩra ĩtarĩ njega. Reke njoke harĩa hau makĩũria kĩa Nderitu. Nderitu nĩ atũheire statistics ya ũrĩa andũ mathuranire 2022 na atwĩra atĩrĩrĩ, no ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũnyita na njĩra nene hau nĩ atĩ andũ milioni 8 matiathuranire 8.4 8.4. Andũ acio magire gũthurana nĩkĩ? Nĩkĩ gĩkĩ monire na hena possibility kana nĩ kwahoteka 2027 ona tuone Kenyans angĩ aingĩ makĩaga gũthurana na njĩra ingiuga niĩ hakwa nĩ atĩ ĩĩ no kũhoteke na makaga gũthurana nĩkĩ? Nderitu na Njenga mũkoretwo o gĩikaro-inĩ gĩkĩ na kuma mwaka wa 2017 nginya 2022 nĩ mwaiguire ũrĩa andũ maugaga na maũndũ marĩa tũraria ma thirikari ũmũthĩ nomo andũ maugire ũhoro wa thirikari ĩrĩa yarĩ ho magĩkiuga ũrĩa maminista no gũthiĩ mathiaga na nja magĩkiuga indo nĩ kuongerereka irongerereka hĩndĩ ĩyo nĩ mũkũririkana nginya maguta hĩndĩ ĩyo na nĩ kũragĩũkire thirikari ĩngĩ. Thirikari ĩno yoka nayo twambĩrĩria o harĩa na haha tũrambĩrĩria tũtirera mũkenya atĩ solution nĩ ĩna. Ũrĩa tũrera mũkenya nĩ atĩrĩrĩ, ĩrĩa nĩ tuonire ti njega nĩ yaumire, ĩno nĩ tũrona ti njega Nĩ twĩkĩre ĩngĩ nayo, tukona ti njega twĩkĩre ĩngĩ, tukona ti njega twĩkĩre ĩngĩ, tukona ti njega twĩkĩre ĩngĩ, twĩke kĩndũ Mũgĩkũyũ augaga gũthiũrũrũkia andũ kũinithia andũ gĩcandĩ. Gĩcandĩ kĩinagwo andũ magĩthiũrũrũkaga, koguo wathiũrũrũkaga cucucucu, ũgathiũrũrũka rĩngĩ cucu. Rĩu ithuĩ nĩ gũthiũrũrũkia tũrathiũrũrũkia ma Kenya, na Mũkenya nĩ ekũnoga auge ona gĩthurano gĩkĩ reke ngĩtigane nakĩo, tondũ rĩrĩ angĩkorwo ĩrĩa ndekĩrire ningĩ andũ marauga oro ũũ rĩ, ĩno ĩngĩ ĩgoka nayo githĩ toguo ĩgeka. Na nĩkĩo ũiguire ndacoka ndauga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa marauga tũbatiĩ gũikara thĩ twĩ kĩndũ kĩmwe, tũtekũmenya kana we wĩ opposition kana wĩ kĩ, tũ come up na solution kana kĩhonia Akenya mangĩona magĩe na mwĩhoko. No ti njikare haha nyambirie gũ criticize thirikari na maũndũ marĩa ndĩraria no marĩa maririo thirikari ĩrĩa ithuĩ twarĩ nayo, na ndũkariganĩrwo twakũrirwo itĩ-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩkũ macio no maririo tũgĩkũrwo itĩ-inĩ. Rĩu nao arĩa mekuo tũmarie tũmakũre itĩ-inĩ, tũcoke kuo andũ mathiũrũrũke gĩcandĩ. Haha mũthuri ũyũ Voter aroiga pattern, atĩrĩrĩ, atĩ mũingĩ rĩ, mũingĩ atĩ nĩ ũrĩkanĩtie na thirikari. Rĩu rĩ, meciria maku mahana atĩa? Rĩu hau nĩho rĩu ndĩ ngauga atĩrĩrĩ, mũingĩ warĩkania na thirikari rĩ, wauga atĩa? Wauga angĩ moke hatarĩ na agenda ngũrani gũkĩra ĩrĩa ĩkĩ. Mũingĩ no Mũingĩ nĩ ma Kenya. Mũingĩ ũyũ mheshimiwa aratwĩra atĩ Mũhecimiwa already auga mũingĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩkanĩtie. nĩarathikĩrĩirie. Nĩ question. Mũhecimiwa auga nĩ arathikĩrĩirie, nĩ right ya gũthikĩrĩria, araigua mũingĩ nĩ ũrĩkanĩtie na thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo rĩu, metereire mĩaka 3.5 ĩthire nĩgetha mekĩre thirikari ĩngĩ. Na ni ngoria ndĩ mũthuri Mũgĩkũyũ, twauga tũikare thĩ tũnyamarĩke mĩaka 3.5 nĩgetha tũkona thirikari ĩngĩ ĩrĩa nayo tũtarĩ na guarantee atĩ onayo nĩ ĩgakorwo ĩgĩka ũrĩa tũrenda. Kaĩ ma Kenya tũtarĩ na ũhoti njenga wa kũhota kũrora akorwo ti kwega tukiuga ti kwega, wa kũrora he handũ tũngĩthondeka tũthondeke, no ti twĩre ma Kenya atĩ kirĩrai o ũguo, thirikari ĩngĩ nĩ ĩgoka 2027, yeah? Na no igua andũ mirioni 8 matiathuranire nĩ ũndũ wa kuona ta gũtekũgĩa na ũgarũrũku. Rĩu ningĩ tũramacokia oro harĩa mone thĩna ũrĩa. Niĩ nguga atĩrĩrĩ, and this is my word, rekei tũ identify maũndũ marĩa maratũhinyĩrĩria, maũndũ macio reke tũmamũrĩke tũrĩ ithuothe, na ndaguo rĩngĩ tũtegũtara wĩ wa mũrengo ũrĩkũ kana wĩ wa ũrĩkũ. Akorwo wĩna idea ĩngĩteithia, reke tũrehe idea ĩyo metha-inĩ, reke tũiguage thirikari rĩ, thirikari tũiguage ndĩreka ũrĩa yerirwo. For example, nĩ waigua rĩngĩ nĩ aria ũhoro wa ũrĩa thirikari ĩkobete. Tũgĩũka kũrutwo rĩ, twerirwo tũkobete nginya tũgakĩria nyamũ ĩtagwo debt ceiling. Koguo mĩario ĩyo tũraria ũmũthĩ no yaririo hĩndĩ ĩrĩkũ? Hĩndĩ ĩyo. No hoi mũtiakombete. Mbeca cia Kavinga- well, Kavinga mwakombete- niĩ ndirauga mbeca cia kenda. Reke tũthiĩ ikinya gwa ikinya, tũtirauga tũtiakovete. Ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ, twakovete na nĩcio mbeca iria irarĩhwo ũmũthĩ, na nĩkĩo ndĩraiguire president auga mirioni $300 million, na nĩ mbeca nyingĩ mũno icio, nĩ ikũrĩhwo by December. Yeah? Rĩu rĩ, Na Eurobond nĩ ĩroka. Nĩ twerirwo nĩ tũrakova, ũmũthĩ nĩ tũrauga nĩ marakova. Kĩhonia gitũ rĩ, nĩgetha thirikari ĩngĩ nayo ndĩgoke kuga nayo no gũkova rĩ, nĩ kĩrĩkũ? Ta hai ndagĩka ĩmwe tũikĩrie nĩguo wangĩcia twe matemo, no tũgĩcoka athuri ndĩrenda tũranie atĩrĩrĩ, he thirikari ya Uhuru Kenyatta ĩrĩa yathurirwo on the basis ya kwendwo. Ya kwendwo. Mwathurirwo na basis ya kwendwo atĩ Mheshimiwa Uhuru Kenyatta auma, andũ othe mamwĩraga we ũnacoka nĩ tũgakũhe kura. Hena thirikari ya Kenya Kwanza ĩrathurirwo nĩ ũndũ on the basis ya gũcenjia mũtũrĩre wa andũ. Twĩ hamwe? Ĩno ĩrathurirwo na basis ya gũcenjia mũtũrĩre wa andũ, atĩ marute thĩ ĩmatware igũrũ. Then rĩrĩa tũgũka tũ compare thirikari ici cierĩ rĩ, thirikari ya Uhuru no yakombaga na no yarĩhaga mathirĩ na ndĩatwĩraga. Thirikari ĩno rĩ, nao ĩratũhe ũhoro wa mathirĩ handũ ha andũ rĩu makoria atĩrĩrĩ, twĩha twĩha tũhanire njagatha? Na nĩkĩo njamba ya wĩra aroria mũingĩ nĩ ũrĩkanĩtie na thirikari ĩno, atĩ inyuĩ thiĩi na mbere, nĩ tũgacemania harĩa mbere. Nĩ tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ. Asanti sana nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra SMS yanyu, tũgũcithoma kahinda gatarĩ kũnene. Reke tũgĩe na matemo ma mohoro, tũcoke kahinda gatarĩ coho. Next on Shambhala Wanyama. This is the key to your salvation. You cannot sell holy water and say that you care. This thing of one woman was brought by a Mzungu. If you want to run this, you wait till I'm dead. When kisirani tupu. Why get married if you cheat? It's true, sir. You're both my sons and I love you equally. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Chacha, I have a problem. Shambhala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩ gatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited, ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mara tũkũharĩirie mohoro-inĩ ma kĩrĩrĩmbĩ thaa 3. Mwonjoria Ann Jerry ndarĩ aroneka rĩrĩ wakiri wake arauga gĩcunjĩ kĩa maguta make nĩmetahĩirwo. Pia nitawaita tena, hiyo ndio kazi yangu, niite gavana, niite wabunge, niite MCAs, nijaribu kuwarudisha pamoja, kwa sababu Meru County is also very important to our administration. Munini wa president kuga ndaragwa gwa kũhorohia ndũgamano cia ũtongoria Mount Kenya. Ekũĩrwo na anja mashawishi wa mbeca cia supermarket ya Quickmart gũikio ngono. Twaheirwo muthenya ũmwe na imwe itirathario, no niĩ kanitha nicio irathario. Inyuĩ thirikari mumenye kũrĩa mũgũtũhira, ona ithuĩ rũciũ tũgathomera haha tũtukane na kũrinũ tondũ tũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ. Na ndũgamano gũtumũka Makenji Murang'a thutha wa etĩkia gũtharĩrio kanitha waki-inĩ wa nyũmba cia raithi. Book your festive holiday now View Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Sava from 30,000 Kenya shillings. Coast self-drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703 254 254 or book online www.viewtravel.com. Dhahabu Land Limited nĩ maragwĩta ũnyite itemi harĩ ũrĩmi mwena wa Malindi. Nĩ marĩ na project ĩretwo Zuri Farm ĩrĩa ĩriganĩtie na project ya Galana Kulalu barabara-inĩ ya Salagate Bypass. Magaĩte na acres harĩa ũrenderio kuma thogora wa ciringi 250,000 ũkĩrĩha cash, no ningĩ no ũrĩhe kahora kahora ũrĩhe ciringi 300,000. Tũhũrĩre thimũ 0707 177 177. Heritage Mabati tukwendagĩria mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ na ma thogora mũbacĩrĩre. Oya kanya gaka twĩna special offers harĩ gauge 30 box profile na ciringi 405, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Twĩna stock o ũngĩgũra no kuwe mũthenya oro ũcio na delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72. Ũhoro ũngĩ mwega nĩ atĩ warĩha 50% hau hau twambagĩrĩria mĩbango ya delivery na oho twĩna marĩhi ma kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0746 66 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discount ũtangĩtigithia. Nditũ. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ, tũgĩthiĩ na mbere na kũrania ciũria ndikĩru thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ. Chambarĩro. Tũkũnyitithania ũguo woria ũhoro wĩgiĩ mathirĩ, ũhoro wĩgiĩ andũ kũnegena, na njugaga atĩrĩrĩ, Njenga mũingĩ naguo rĩ ndũgakĩhane ngĩrĩ nĩ ũriganagĩrwo. Tau tauga 8.4 ko kwĩ mũndũ aumagĩra na kuga atĩ mũtikoimĩre, ũcio no angĩatuĩkire president. 8.4 million. Na tondũ athuri aya, by the way, athuri aya nĩ arika na deputy president aya othe, ĩtiguo we na Kĩoni kwanja mathomaga na Kĩoni, kana ĩtiguo mũthuri ti Jeremia Ng'au Kĩoni, kaĩ warora thĩ rĩu reke ngũrie, ndeto ingĩ. Reke ngũrie gĩkĩ, nĩ tũronire mbara ya Kiambu nĩguo Njenga kwanyu, nĩ tũronire ya kũrĩa Meru na kũngĩ kaunti no gũkira irakira. Mheshimiwa Ng'au Kĩoni, kĩndũ gĩkĩ kĩrerwo atĩ tũhane ta kũrĩa Israeli, mbara yarũo mwena wa mũng'ethanĩro na thirikari makanyitana nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ wa mbara ĩrĩa mararũa ya Hamas. Andũ makauga atĩrĩrĩ, mheshimiwa, rĩu gĩkĩ ngũmũria mũrĩ inyuerĩ, atĩ ona kũngĩrwo thirikari ĩno nĩ kũmenererio gĩkũyũ-inĩ rĩ, mũndũ ũrĩa ũikaraga thĩinĩ wa cabinet nĩ Rigathĩ wa Gachagua. It's a fact. Nĩguo ũkerwo atĩrĩrĩ, ona nĩ amenwo, ona nĩ ahũrwo, no no ngĩmũmena rĩngĩ hana ũrĩa deputy president ahanire rĩa mũico no aninire tamu yake, no ũkerwo atĩrĩrĩ, we mwene no ũkorwo na benefits ciake, maũndũ marĩa onaga thĩinĩ wa thirikari, hathara ĩrĩa mũnene kĩrĩma gĩkuona mheshimiwa Ng'ayo nĩ atĩ nĩ kĩrĩma kwaga kũgetha thirikari ĩrĩa ĩho ona ngĩmena tondũ nĩwe wĩho. Ũngiuga atĩ ũhoro wa meciria ta macio? Wa mbere nĩ kwega, reke ndĩkie ndeto cia mbirũ ĩno, tondũ mũthuri ũyũ auga atĩ ona mũgũrũki no atware mbirũ watho mbunge na andũ mathiĩ mawarĩrĩrie watho ũyũ. Na tũrathiĩ kuga ũhoro kwanja oro rĩu tuoka watho ũyũ ndĩrona ũcainĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Ichung'wa haha, koguo nĩ watho wa thirikari. Ndikĩũĩ angĩenda gwĩkĩra thirikari itema-inĩ ta rĩu atĩa, na nĩguo ĩrathoma section 14 na 15 nĩho hakuĩte mbũri ta tha. Ona ũcio ndamwĩra wa ciana ũrarehwo nĩ thirikari nĩguo arũme metĩkĩrio gũkua ciana matware mĩciĩ. Ũyũ naguo nĩ wa kũhũra mbara ĩrĩa kuma haha, na already nĩ ũraigua andũ makĩhũrwo ramu na kũrĩa kũngĩ atĩ mĩgũnda ĩyo mwĩkuo ndĩarĩ ya magukaguo, yarĩ ya mbarĩ, yarĩ ya ndũrĩrĩ ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ĩyo nĩ mbara nyandĩke haha, no nĩ magwĩtũtarĩria kĩrĩa gĩkwendwo kiume ho. Israel na Palestine, kana andũ a Israeli manyitana mwena ũyũ na ũyũ ũngĩ nĩguo merekere ũritũ ũrĩa wakora bũrũri. Uhuru anyitire Raila makĩgĩa na handshake, na kuma rũcinĩ rũu nginya mũthenya ũrĩa ũraikirio kura, na nginya ira mũthenya ũrĩa Uhuru mwana aratwarĩirwo mũcinga harĩa nĩguo gũtuĩke ciana ciake ikoragwo na mĩcinga, no kũrumwo nĩ tondũ wake wa kũgĩa na ngwatanĩro na mũng'ethanĩro. Raila arĩ wa mũng'ethanĩro, Uhuru arĩ wa thirikari. No matukũ marĩa makoretwo mageithanĩtie, maũndũ macio mũragweta mekĩkaga nĩ mekagwo, tondũ hatirĩ magic. Ona mbeca iria ironganio rĩu nĩ nyingĩ gũkĩra iria cionganagio nĩ Uhuru. Mathirĩ marĩa maroywo rĩu no makarĩhwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩgoka, na arĩa magoka na akorwo nĩ ithuĩ kana nĩ arĩa angĩ, mahĩtia marĩa manene ũngĩka nĩ gũikara hau kwambĩrĩria kũinĩra andũ ũhoro wa mathirĩ marĩa moetwo nĩ thirikari. Thirikari ndĩkuaga, yũkaga ĩkaruta wĩra ũrĩa wa ũrĩa ĩngĩ yarutaga. Na nĩkĩo twaugaga atĩrĩrĩ rĩrĩa gwĩkagwo campaign, kĩndũ gĩtagwo continuity. Ndũgoke gwĩciria atĩ we wĩna kĩũndũ gũka uge ta ũrĩa tweragwo atĩrĩrĩ, nĩ ũyũ Uhuru no ũyũ wa mũranjĩra atĩ nĩ wa rika. No tũkorwo tũrĩ a rika mĩaka no mĩtugo ĩno tiyo. Era Uhuru arũgamĩte ngari igũrũ ndiũĩ kana nĩ Embu. Itigarĩte thikũ inyanya ũka na makatoni wa maku oe indo wehere. Acio nĩo rĩu maratwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũkirai tũnyitane. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, matwanĩrĩra mauga gũtirĩ COVID ndĩ na thĩna, ona ti mbara ya Russia kana Ukraine ĩrehete thĩna bũrũri-inĩ. Kĩrĩkanĩro ngĩiga thĩ ũguo, niĩ ndĩ na kĩhonia, ndĩ mũrutwo wa Kĩbakĩ. Kĩbakĩ akorire bũrũri mũritũ gũkĩra ũyũ, na atanahona magũrũ marĩa mekĩrĩtwo plaster igũrũ ũguo, augire ciana ithiĩ thukuru igathome. No nĩ kũrĩ COVID billionaires. Tondũ nĩ abangĩte meciria-inĩ make, ona rĩu twĩna ta ũigua mũtumia ũcio wĩna bilioni 17. Ithuĩ tũtiraga ũhoro wa hasara na dynasty. Mũndũ ũmwe no aneo contract ya bilioni 17 we tondũ nĩũranjeheria meciria raini ũtũme kĩongo kĩhĩtane. Ndinakweheria. Maũndũ marĩa marekwo bũrũri ũyũ nĩ maũndũ marĩ na magigi ona ũtangĩciria. Atĩ mũndũ nĩ akuoya mbeca haha agathiĩ o Dubai kũgũra mũciĩ na agoka gũkũ twauga maguta mena goro ũkerwo chimbe gĩthima gĩaku. Nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ hakinyaga handũ andũ makauga haha rĩ hatirĩ na mwĩhoko. Ndũrĩ na kamwĩhoko onakĩ. Nĩ ũrona ta maũndũ mangĩagĩra kĩoni? Atĩ? Ndũĩ we wĩ elder na nĩ na mwĩndũgũ na Ngai. Ta rora Kenya tondũ itanoka kũrĩ kahinga. Tũkũhoya Ngai atũige. Hena ndũrona hena mwĩhoko. Mwĩhoko no rĩ nĩ maboga macio kũraurire tũrorĩa tũrarĩa. Waheo ndeto cia bataraitha roi icio ũrathire na bataraitha bilioni 10.5 billion irathire bataraitha-inĩ. Okay. Ndũngĩhanyũkia na ihenya ũguo andũ no kwanza njario no nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Nĩ ngwenda ũkiuga atĩrĩrĩ, tũkĩaria marĩa tũraria na tũkĩragwo atĩ kwĩna maũndũ marekwo nginya thabarĩ irathiio atĩ nĩtũkwĩrwo kĩrĩa gĩkagwo thabarĩ-inĩ ĩyo. Kwĩna andũ milioni 14, 14.1 million Kenya marĩ maratathi-inĩ ma thirikari mararĩra ũmũthĩ. Riũa rĩgĩũka Dithemba tondũ nĩrĩroka magũthiĩ to 22 million. Ĩno nĩ rekondi o ĩrĩa tũraheo nĩ arĩa marĩ thirikari-inĩ. Ũngĩkorwo ũgĩciria atĩ ũngĩ angĩkorwo kũrĩ mũndũ ararĩra ũmũthĩ na wĩ thirikari-inĩ na ndwĩcirĩtie ũhoro wa mũndũ ũcio ũrararĩra. O ataramu acio magatwĩra atĩrĩrĩ, tũnganagia bilioni 8 mũthenya. Mbeca icio ingĩoywo cituĩke nĩcio o cia mũthenya ũmwe tu, nĩ ikũhe andũ acio irio na ti irio cia mũthenya ũmwe, nĩ irio njiganu marĩe kĩhinda kĩariĩ mage kũrarĩra mbeca cia mũthenya ũmwe. Wanangi no nginya ũthire bũrũri-inĩ na waga gũthira tondũ hau noho mwĩhoko ũrĩ. Na reke ngwĩre harĩa mwĩhoko witũ ũrĩ nĩ kũhaichanga kwanĩrĩra na kũmaugĩrĩria tondũ yugaga ĩthũire kĩ no mũmĩoni ĩragwo ndĩthũire ĩragwo ndĩthũire. Yes, ithuĩ no nginya twanĩrĩre. Kwanĩrĩra gwitũ nĩkuo gwatũma tũkinye mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkũhe mweke. Hena kĩũria mũthuri ti Kĩoni ndamaka ndamũria ũhoro wa mũthuri wa rika rĩake na twametaga haha na kĩrĩrĩmbio na nginya kũrĩa rendio atĩ ona mamene deputy president ũcio nowe wĩho to maũndũ macio Kĩoni agweta mothe rĩ no matwarirwo thĩinĩ wa cabinet. Thĩinĩ wa Gĩkũyũ the senior most nĩ deputy president. Ĩ tondũ tũrauga ũguo nĩkĩ? Tondũ 47% matwĩraga nĩo mekerie thirikari ĩno gĩtĩ-inĩ. Rĩu gũkorio atĩrĩrĩ, well ekwendwo agwe Gĩkũyũ kĩrakare gĩgekĩra thirikari ĩrĩkũ? Thirikari ya raika Akĩoni mararĩho mũrarĩho we Kabinga mũrarĩho na kũrarĩho hihi barabara irakagwo nĩ andũ ana atano nĩ tũrĩ magweta wakorwo nĩ ũhoro wa covid twĩna njenga tũreragwo atĩ kwarĩhirwo anga bilioni 1 rũcinĩ gĩthurano gĩtanarĩka. Rĩu tũkorania atĩrĩrĩ, tũgwĩka atĩa? Tũikare ũguo twetereire tũkome ũguo thirikari ĩrĩa ĩrĩho ĩgwe yagwa tũkene nĩguo hihi tũgakorwo nenge? No waria wega na Kĩoni nake nĩ acknowledge maũndũ mamwe akĩgweta marĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo na nĩ wega nauga kĩrĩa tũngĩka rĩu nĩ kwanĩrĩra na nĩ no tũmorie manĩrĩre makĩria na nĩ njugire andũ aya mena mbeca ona tũkĩaragia ũrĩa tũraria tũmenyage kwĩ mbeca iheanagwo cia party na mbeca icio andũ aya menacio cia kĩama cia kĩama. Gũtirĩ kĩama Kĩoni nĩ arũgamĩire mbeca nyingĩ mũno ũyũ twĩnake haha koguo nake ena itemi rĩa gũtema handũ harĩkũ. Na nĩ njugire o rĩngĩ ndauga atĩrĩrĩ, tũtige tũtikarie ta andũ matarĩ thirikari-inĩ. Tondũ nĩwona mũtumia ũcio ũratuĩka ena contract ya 17 billion. Thirikari ĩrauga ti license. No ũkorwo araicencĩtwo hĩndĩ itũ ĩrakanjwo. No rĩu ithuĩ tũrenda gũtua na araicencirwo hĩndĩ ĩrĩkũ? Tukenda gwĩtua Mr Clean na nĩguo njugire niĩ ngwenda kwaria ta mũthuri. Njuge rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrehe blame ya ng'ania na ng'ania. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kuga tũtingĩohanĩra tondũ ng'ania nĩ augire ũrĩa augire Embu. Uhuru mheshimiwa, and I respect him a lot, nĩ okire na makĩgeithania na Raila Odinga. Ndũkariganĩrwo nĩwe watuĩrĩte ũyũ nĩ mũgũrũki. No makinyire hĩndĩ ya gwĩka atĩa? Ya kũgeithania. Ndũkariganĩrwo andũ aya marĩ thirikari-inĩ ũmũthĩ marĩ mũng'ethanĩro na kũrĩ maũndũ mamwe maritũ maugagwo ũmũthĩ ona ithuĩ twamonirie. Mamwe ma kũmarutithia nguo kũrĩa marĩ kĩ kĩ mangĩgĩkinya handũ mone macio mothe nĩ tũriganĩro tũnyitane tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe tũrenda gũcoka na thutha nĩkĩ na nĩkĩo ndauga ngwenda kwaria ta mũthuri tondũ mũgĩkũyũ augire atĩrĩrĩ irĩaga na ũgwati na mbugi irĩaga na mbugi ona kũrĩ ũgwati ona rĩu kwĩna thĩna ũcio wa Kenya gũtiragwo tũrambuca tũragucagucio nĩ regions iria iranyitana ukaigua ona kuhana uguo kuhana kuri o kibarabara kiambiririo Western kuhana uguo kuhana kuri kaundu gekwo kundu gugwitwo Rift Valley ta ni waiguire mbembe ni ciakiheanirwo 4 billion ni uraigua ni twari andu a cukari ni marihirwo tondu ni manyitanite na makirite ki ta ndiandiku no ithuĩ na arĩa marenda ũtongoria thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ kana thĩinĩ wa Mount Kenya marenda tũkorwo na haro mundu uria ũngĩtũteithia ta rĩu nĩngwĩrire ndakwĩra rĩrĩa ndonire mũcere nĩ ũrarehe thĩna ndatengereire ũ deputy president ngĩmwĩra kamũcere gaka nĩ kambĩrĩrie kũgũrwo nĩ NCBB tondũ we nĩwe rĩu ũrĩ harĩa cabinet nowe ũngĩhota kũ present ũndũ ũrĩkũ ona rĩu ngĩaria ũhoro wa macini ta ici no njugire deputy witũ twarĩrĩrie nĩgetha tũreherwo nyamũ ĩrĩkũ ona barabara ta iria ikwamĩte gwitũ mũndũ ũrĩa ikwamũra nowe ngagĩkiuga atĩrĩrĩ tũrĩ na njamba nyingĩ irenda ũtongoria na nĩ wega na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kuona kwĩna andũ aingĩ marenda ũtongoria no ihinda rĩrĩ rĩ na ũgwati ũrĩa ũrĩ kuo rĩ na tondũ Ngai nĩonire wega Rigathĩ Gachagua akorwo nĩwe mũnene rĩ o ũrĩa tũramũhũra ũmenyage noguo ndũrĩrĩ iria ingĩ irakena tondũ nĩ iramenya makĩarĩrĩria ũhoro wa barabara ithuĩ tũgakorwo tũkĩrũa makĩarĩrĩria ũrĩa mekũheo mekũrĩhĩrwo mathirĩ ma cukari ithuĩ tũgakorwo tũkĩrũa handũ ha kũrora ona mwea kũrabatara mbeca ithuĩ tũgakorwo tũkĩroria njĩra itũ mwena wa mbara njamba citũ nĩ ingiuga atĩrĩrĩ ciothe nĩ ciuge kĩrĩa mũndũ arenda ũrĩa ũrenda gũkorwo chairman auge nĩ arenda gũkorwo chairman secretary general Kĩoni tũtirĩ na mbara ciĩkuo othe nĩ metie itĩ iria marenda no itĩ ici rĩ rekei tũgacicirĩra na ũtukũ nyumba nini yerirwo ciraga na kĩ na ũtukũ rekei tũtigae gũtinda magathĩti-inĩ nĩ ithuĩ tũrahota kũhũra Rigathĩ na arĩa maminista arĩa nao me itĩ-inĩ nĩ ithuĩ tũrahota kũmahũra magavana maitũ nĩ ithuĩ tũrahota kũmahũra handũ ha tũikare thĩ tũgaciraga na ũtukũ nĩgetha tũrambuca tũrĩa tũroneka thirikari tũhote gwĩka atĩa kuona na ũngĩrora ta rĩu effort ĩrĩa mũthuri ũcio araruta nĩ arageria akorwo nĩ Kiambu kwanyu nĩ waigua nĩ ndaiguire nĩ aracokanĩrĩirie ma MCA na gavana nĩgetha wĩra ũrutĩke nĩ ũmũthĩ ngwĩciria uma Embu na kumarĩkanĩra na gavana ũrĩa megwĩka maũndũ ta macio nĩmo tũrenda kũigua tũrenda kũigua nĩ maranyitana na andũ arĩa twĩkuo ithuĩ nĩ tũramũhe support tondũ gũtikĩrĩ ũngĩ wĩkũ na nĩ njũĩ andũ aitũ ndĩraria ũguo ngĩmenyaga andũ aitũ mena marũrũ tondũ thĩna ũrĩa marona nĩ mararigwo kaĩ thirikari ĩno ĩrarega kũmarũmbũiya nĩkĩ no ngakiuga atĩrĩrĩ marũrũ maitũ hasira hasara twahota kũgĩa na marũrũ matũgarũrũke tũgĩe na hathara nene gũkĩra ĩrĩa tũkoretwo twĩ nayo kamweke karĩa tũngĩona ka mũndũ ũyũ ũkũhota gũtwarĩrĩria kaũndũ na nĩkĩo ndĩrathaitha andũ ta mheshimiwa Kĩoni Kĩoni nĩ secretary general na Kĩoni ena kamweke kanene mũno ga gũikara nginya harĩa technical harĩa dialogue aikaraga harĩa kana nĩ mareka atĩ kana matireka atĩ akorwo gwĩtwo allowance tũraheo na Kĩoni nĩ araheo akorwo kwĩ ranji ĩrarĩo Kĩoni nĩ ararĩo niĩ Kabinga nĩo kũrĩa mũcere-inĩ andũ aya nĩo mangĩhota gũtwarĩrĩria na maikarĩte handũ harĩkũ no marenda kwerekeria mbara yao kũrĩ mũndũ mũndũ ũcio witũ nake deputy ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ndagetĩkĩre nake kũhakwo macũrũ mothe ndagacokererio maũndũ mothe atuĩkage nowe ũraria na kũrĩa nakuo iguage rĩngĩ Western andũ makirĩte ki gũtirĩ kaũndũ ona kamwe maracokia makirĩte o ki no kũhuria marahuria onake ingiuga rĩu nĩerekerie maitho make mwena ũrĩa tũrĩ na mathĩna marĩa twĩ naguo na rĩu rĩu tũrakena twaigue Embu twaigue Nyĩrĩ twaigue kũrĩa kũngĩ ona Kĩrĩnyaga nĩ oke nakuo tũmũhe ũhoro wa mũcere tondũ nowe ũngĩhota gũthiĩ gũtwarĩrĩria harĩa na nĩkĩo ndathaithaga Kĩoni for the first time rekei tuonanie unity of purpose rekei tutige kwanagĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ haha kwanĩrĩra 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 na tũranĩrĩra gũtarĩ kaũndũ ona kamwe tũrageria gũkinyĩra ga gũteithia gagũteithia tiga kĩgweta ũcio ũragweta haha ithuĩ tũtimũgwetaga na tũtiroka kũmũhũra wa kerĩ ũthikĩrĩrie ngwĩre kũhe hiti kerĩ riganĩrwo ĩ wa gatatũ ũnyite ngwĩre anake nĩ marĩkĩtie na makauga ithuĩ nĩ tũĩ nĩ twahĩtirie na makauga nĩ matĩkĩra nĩ mahĩtirie na gũtirĩ tũtirathutũkania waikirie kũna na kũna Ukai tũcarie njĩra itũ, no ti gũtindanĩra na ndeto cia kwĩrwo atĩ tũgacaria mĩthĩgi anga nũ mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Icio ti ndeto ciĩho na Uga mweherie ũhoro- Uhuru hau. uga ũhoro- Ti wa mĩcemanio ĩyo. Uga ũhoro, Ũhoro nĩ kuga mheshimiwa. atĩrĩrĩ, mehere kwa heri nĩguo tuone gĩa kũrĩha. Andũ nĩ matige kũiya tondũ tũrakirĩrĩrio gũkũ na andũ no kũiya mareka atĩa, maraiya. Hatiuma thaa ngũtarĩria ũrĩa mbeca ciĩtwo nginya hau. Twĩna mbeca njiganu cia kũrĩha mathirĩ, cia kũrĩhĩra ciana thukuru, cia kũrĩha thibitarĩ, cia kũnengera county government na kũmenyerera gũtigakorwo kwĩ mũndũ ũrakoma atarĩte. Ũhoro ũyũ wa ũici wa mbeca nĩ matigane naguo. Very well, very well. Na ihenya mũno njuge atĩrĩrĩ, angĩkorwo aya mena ndũzia rĩ, nĩ matige kũmĩiga. Next week Tuesday gũtirĩ nĩ kwa wĩra, nĩ mathiĩ harĩa press conference nyamũ mamĩtambũrũkie andũ arĩkũ. Nĩ rehwo. Tondũ rĩrĩa twarĩ thirikari-inĩ kĩoni ũyũ meragwo nĩ maraiya, ona ta rĩu tugaga nĩ maiyire mbeca cia kĩama, tondũ ũrĩa mũitu tũtiahotire kũnyita mbeca na njũĩ kĩoni ndakĩire, no gũtuĩkaga mbeca nĩ ciekire atĩa, nĩ ciairwo. Rĩu rĩ, no mamburĩmirwo arĩa mekuo, no maramburĩmwo, ona thirikari ĩrĩa ĩgoka nayo tũmĩmburĩme, katũtangĩikara thĩ twĩ kĩndũ kĩmwe twethe solution. Na makĩria tũnyitane oro ũguo ndauga, na andũ matige kuga matingĩnyitana. Ithuĩ tũrĩ athuri nĩ tũkũnyitana, tũnyite njamba ici ti akĩoni na arĩa angĩ, tũtigĩrĩre acio marauga matikagwetwo maikarania thĩ gĩikaro kĩmwe. Kwa waing'a ndiga. Kwa waing'a ndũgacoka. Koguo we warĩ thirikari ĩyo ĩngĩ. Thikĩrĩria tũgĩtheka, thirikari ĩno ũyũ maiyaga nayo onake ndagacokio mũndũ arĩ ho. Tuma na mheshimiwa Jeremia Ng'au wa Kioni, na ningĩ mheshimiwa Kabinga wa Cira wa thayũ mũthenya wa ũmũthĩ. Rũciũ tũtiona kĩmũrĩ. Ĩĩ, rũciũ tũtigakorwo na kĩmũrĩ. Rũciũ nĩ mũthenya wa kũhanda mĩtĩ, please. Ke ũguo twĩrĩtwo nĩ mũnene wa bũrũri twĩke, rekei twĩke guo. Handa mũtĩ o harĩa ũngĩkora, o harĩa ũkuona. Ndũrahandĩra mũtongoria wa bũrũri, we nĩ ũrahanda nĩ ũndũ wa marĩa makũrigicĩirie. Reke ngwete tuguo, nĩ ngaguthũka kĩeni rũcinĩ, nĩ tũrahanda Mĩtĩ nĩ tũkũhanda no mũgĩtema mwatwĩtaga. Na mheshimiwa Njoroge wa Waithahina wa kũrĩa Kĩeni na PSRX, handũ hetagwo Kathiũrũ, nĩ tũrahanda indigenous. Asante. Tũrahanda indigenous. Asante. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Mũrarie thayũ rũciũ rũcinĩ mũgĩũkĩra kũhanda mĩtĩ. Jehova Ngai angĩrwo mũrathima. Mũraheanire rũtha rwa Arĩmi a waru nĩ matũnganaga na ũgwati wa kũgũmĩrwo nĩ blight, mũrimũ ũrĩa ũtharĩkagĩra mũmera wothe kuma mĩkori nginya mĩri. Blight no ũthũkangie magetha kuma wagetha, ona ũthũkangie mĩmera ĩngĩhandwo na mbegũ hutie nĩ mũrimũ ũyũ. Kĩhonia nĩ kĩ? Infinito, mũruna wa hinya. Ambĩrĩria kũhuhĩrĩria waru kũrigĩrĩria blight, ũcoke ũhuhĩrĩrie ciaruta mahũa ũcigitĩre makĩria. Ririkana, huhĩrĩria 30 ml cia Infinito harĩ rita 20 cia maĩ na wĩkĩrĩre matonyo ma kwĩgitĩra. Hũra star 205 hash nĩ ũndũ wa motaro kuma kũrĩ mũtaaramu. Gitĩra waru ciaku na Infinito, kĩhonia kĩa mũrimũ wa blight. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili, bonyeza star 487 hash. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Ndakwĩrire waigua mũgambo wa gaka ũkamenya nĩ Top Care tũgĩtinangia mathogora ma mĩgũnda. Rĩu gũkũ tũrĩ nĩ Joska, mũgũnda ũrĩa tũtinangĩtie thogora kinyagia 295,000 only, toiga 295,000 peke yake. Gũkũ tũrĩ Joska, na kuo Juja phase 46 nĩ 595,000. Mĩgũnda ĩno tũkũirigĩire wega, tũgagwĩkĩrĩra gate, nacio barabara cia thĩiniĩ tũgatema wega. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Mũrĩmi wa mbembe rĩu Kwĩna ndawa ya kwĩhokeka ya kũrũa na ngũnga, nĩcio Fall Armyworms iria citharĩkagĩra mbembe ciaku. Ndawa ĩno ĩtagwo Belt SC480 kuma Bayer East Africa Limited. Huhĩrĩria Belt mĩmera-inĩ yaku rũcinĩ ona hwaĩ-inĩ, tondũ nĩrĩo kĩgunyũ gĩkoragwo gĩkĩrĩa ũkĩnine kaimana. Belt SC nĩ ironeka Agrovet nĩyo ĩ hau hanyu. Nili dial star 487 star 3 hash. Nilianza kucheza na 10 bob na nikacheza na 50 bob na nikawa mshindi. Hii is your check of 100,000 shillings, and uzidi kujipanga na Viusasa, you could be our lucky winner of 500,000 on a weekly ama 3 million grand draw. Ukuja hapa hivi tena nikupe mita tatu. Utasikiaje? Utasikia mzuri sana. Utasikia fiti kabisa ya. Ukijipanga na Viusasa hata wewe utakuwa mshindi. Ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Mara tukuharĩirie mohoro-inĩ ma kĩrĩrĩmbĩ thaa 3. Mwonjoria Ann Njeri ndarĩ aroneka rĩrĩ wakiri wake arauga gĩcunjĩ kĩa maguta make nĩmetahĩirwo. Pia nitawaita tena, hiyo ndio kazi yangu, niite gavana, niite wabunge, niite MCAs, nijaribu kuwarudisha pamoja, kwa sababu Meru County is also very important to our administration. Munini wa president kuga ndaragwa gwa kũhorohia ndũgamano cia ũtongoria Mount Kenya. Ekũĩrwo na anja mashawishi wa mbeca cia supermarket ya Quickmart gũikio ngono. Twaheirwo mũthenya ũmwe na imwe itirathario, no niĩ kanitha nĩcio irathario. Inyuĩ thirikari mũmenye kũrĩa mũgũtũhira, ona ithuĩ rũciũ tũgathomera haha tũtukane na akũrinũ, tondũ tũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ. Na ndũgamano gũtumũka Makenji Murang'a thutha wa etĩkia gũtharĩrio kanitha waki-inĩ wa nyũmba cia raithi. Tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ no ĩrathiĩ na mbere ngatho cia mwanya nĩ gũikara mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy Wairimu. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, mwonjoria Ann Njeri Njoroge ũrĩa ũrĩ gĩthiũrũrĩ-inĩ gĩa thũgũri ya maguta ma ciringi birioni 17 ũrĩa worire mũthenya wa Aramithi ndarĩ aroneka nginya rĩu. Ũhoro ũyũ ũthiĩte na mbere rĩrĩ wakiri wake Cliff Ombeta augĩte gĩcunjĩ kĩmwe kĩa maguta make nĩmetahĩirwo na meri ĩrĩa ĩramakuĩte ĩkarekererio mũgarũ na watho. Wangũi wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Thikũ ya kana kuma mwonjoria Ann Njeri kwagwo gũgĩtuĩka onirwo rĩa mũthia akiuma kwandĩkithia ndũmĩrĩri wabici-inĩ nene cia DCI igũrũ rĩa maguta ma ciringi birioni 17 marĩa ararehete na marĩa makinya Mombatha marerĩkana kũgucanĩrio nĩ kambuni igĩrĩ ngũrani cia maguta. Nginya rĩu ndarĩ aramenyeka kũrĩa arĩ. Ann Njeri hatujui pale yuko mpaka wakati huu. Ann Njeri bado amepotea. Ann Njeri mwisho tulipomwacha alikuwa na polisi, na polisi wanasema hawajui pale yuko. Polisi wenyewe hawataki kusema mpaka kutoka jana mpaka leo, na tulipoanza kupiga kelele hawajasema. Inspector General hajasema chochote, DCI hajasema chochote, ule askari ambaye niliweza kuzungumza naye Birecha hajasema chochote. Kũragwo gwake gũthiũrũrũkĩirio nĩ kĩriga gũgĩtuĩka kũrũmĩrĩire ikinya rĩake kũhanda cira igoti-inĩ inene rĩa Mombatha wa kũgiria meri ĩrĩa ĩrakuĩte maguta mehutio nginyagia ngucanio ĩrĩa ĩratumũkĩte ĩtuithanio. Wakiri wake Cliff Ombeta akiuga watho ũyũ rĩu nĩunĩtwo. Mbona wamekiuka court order ambayo ilikuwa imetolewa kuwa hiyo meli isiachiliwe? Meli imeachiliwa. Mbona walikuwa wameelezwa kuwa products zilikuwa ndani hiyo meli zikatolewe? Zimetolewa. Mbona wamedeclare kuwa ni 85,000 metric tons na ilikuwa ni 100,000 tons metric tons? 15,000 metric tons imeibiwa. Ebu atueleze. Wakiri ũyũ arorota thirikari akiuga noyo ĩrĩ na hinya wa gwĩtĩkĩria maguta marutwo kuma meri-inĩ kũhĩtũkĩra rũhonge rwa Kenya Pipeline. Mafuta kutolewa lazima taingia kwa laini za Kenya Pipeline kwa sababu wao ndio wako na authorize kuchukua mafuta. Nani ametoa hiyo agizo? Kwa sababu koti ilikuwa imesema hapana. Kitu kama hicho kifanyika lazima iwe ni serikali. Augĩte nĩ mathiĩte igoti-inĩ nĩguo kũhinyĩrĩria Njeri arutwo nĩ arĩa mamũnyitĩte, akiuga matigũkira o nginya amenyeke kũrĩa arĩ. Kũratuĩka meri ĩno yakinyire gĩcukĩro-inĩ gĩkĩ kĩa Mombatha kũrĩ tarĩki 11 mweri mũhĩtũku wa 10, ĩgĩtuĩka yaumĩte bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Maikĩtio ngono nĩ maabithaa a DCI makĩgiritanio na ũici wa mirioni 94 turuma kenda kambuni-inĩ ya ũrangĩri ya Wells Fargo. Oho maabithaa a DCI nĩ mahotete kũiyũkia ciringi mirioni 9 iria irekũĩrwo nĩ gĩcunjĩ kĩa mbeca iria cirairwo. Wangari Maria wa Mũigana na riboti ĩno. Thikũ 4 thutha wa kũhanĩka kwa njama ya ũici wa kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 94.9 cia supermarket ya Quickmart gĩko-inĩ kĩrĩa kĩrĩkanĩte gĩatabanirio nĩ aruti wĩra a kambuni ya ũrangĩri ya Wells Fargo, andũ ana nĩ marĩkĩtie gũikio ngono magĩkwĩrwo kũnyita itemi ũici-inĩ ũyũ. Ana aya nĩo Ismail Patrick Gĩtonga, Matoro Njerũ, Samuel Onyango na Martin Ndering'ang'a. Ismail Patrick Gĩtonga aranyitĩirwo itũũra-inĩ rĩa Rũngai agĩkwĩrwo nĩwe warĩ ndereba wa ngari nini mũthemba wa Toyota Fielder KBM 751W ĩrĩa yakuire ekwĩrwo anene Charles Mugetha na Anthony Nduĩki kuma itũũra-inĩ rĩa South C kũrĩa mabokoreire mbeca ici kuma rori-inĩ ya kambuni ya Wells Fargo. Nake Matoro Njerũ na mũrunawe Samuel Onyango maranyitirwo Kumbaco itũũra-inĩ rĩa Njirũ Kayore makĩgeria gũcenjia maũthĩ ma ngari ĩyo ya Toyota Fielder nĩguo ndĩgakũrĩkane. Ũthuthuria makĩria wa maabithaa a DCI ũramerekeirie itũũra-inĩ rĩa Roysambu hakuhĩ na nduka ya Thika Road Mall kũrĩa marahithũkirie mwĩkũĩrwo wa kana Martin Ndering'ang'a nyũmba-inĩ ĩmwe ĩrĩa arakomborete. Na gũkũ maratũngwo nĩ imanjĩka na ciohe cia mbeca, imwe irĩ mathandũkũ, ingĩ makũnia na ingĩ mũtũngi-inĩ, ciothe mirioni 9.1 igĩkũĩrwo nĩ imwe cia iria iraiyĩtwo. Maabithaa aya nĩ marathiĩ na mbere na ũthuthuria na ana aya magĩthiĩ na mbere na kũhingĩrwo metereirio gũkinyio mbaũ-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Ngĩtũ Wangari Maria wa Mũigana. Munini wa President Rigathi Gachagua augite ndaragwagwa harĩ kũnina njukanĩrĩro cia ũteti iria ciĩyumĩrĩtie gatagatĩ ka magavana na MCA ao, akiuga no akũhũndũka kaunti-inĩ ya Meru thabarĩ-inĩ ya kũiguithania atongoria a kũu na ma MCA. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Embu, Gachagua nĩorĩtie mũingĩ ũgĩe na wetereri amu moritũ marĩa magũmĩire bũrũri nĩ mekũhũtha, uge ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mwahu wa atongoria a UDA kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Martin Munene arĩ na ũhoro makĩria. Akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa Gatoreki wa St Anthony Embu na Full Gospel mwena wa Kĩanjakoma kaunti-inĩ ya Embu, mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ aiyũkĩtie mweke ũcio gũtetera thirikari ya Kenya Kwanza, akiuga nĩ yarĩire mĩbango ya kũhũthia thogora wa mũtũrĩre ona gũkĩonekaga kũrĩ kũritũ. Lakini ni vile tulikuta kulikuwa na we are making progress. Tumeanza kuona dalili ya maneno kuanza kubadilika, na kwa hivyo tutang'ang'ana, tutatia bidii na nyinyi muendelee kutushikilia na maombi mpaka tutafaulu, na hii uchumi yetu tutarekebisha kwa sababu inatakikana ikuwe namna hiyo. Amenya ngiraũndi ũrĩa rerwo barekana sure you ndũgamĩte haha hingũrĩtie maitho itekũbucia atĩ gatanda kau nĩko tũrĩma no ũguo muona mũtumia akaremba arũgama nĩ muona tena ruo nĩ muona ta araturwo nĩ muona tena thĩna wa kuongerera mangai nĩguo tũgũka gũkũ tũkarũgama haha tũmwĩre nĩ twamwĩrire. Oho nĩateteire thabarĩ cia President William Ruto cia nja ya bũrũri akiuga itanyĩtwo kwagĩria wonjoria wa bũrũri. Ameenda Ujerumani, ameenda Ubelgiji, ameenda Saudi Arabia, ameenda kila pahali, kwa sababu ile ushuru ambaye tunachukua hautoshi matumishi ya Kenya. Tena tuko na madeni mengi sana tulikuta. Gĩtarũ-inĩ kĩrĩa kĩihũirwo nĩ njatũkano cia ũteti gatagatĩ ka magavana na ma MCA, Gachagua augĩte ndakũhũma kũnyitithania atongoria arĩa marĩ na ngũrani amu nĩguo ũigĩrĩrĩki ũrĩa athukĩirwo nĩ president. Augĩte o rĩngĩ no akũhũndũka kaunti-inĩ ya Meru kũiguithania gavana wa Meru Kawira Mwangaza na ma MCA a kaunti ĩyo. Pia nitawaita tena, hiyo ndio kazi yangu, niite gavana, niite wabunge, niite MCAs, nijaribu kuwarudisha pamoja, kwa sababu Meru County is also very important to our administration. Na kuo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, atongoria a UDA matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ Kimani Ichung'wa nĩ mateteire thirikari na kũũria aikari magĩe na wetereri rĩrĩ thogora wa mũtũrĩre ũritũhĩire aingĩ. Na noguo president atwĩrire mũthenya wa iyo rĩrĩa ararĩ mbunge, na nĩ mũkũrika deputy president hingo ya thirikari ĩno kũingĩrio wĩra mwaka ũrĩa ũrathirire, nĩ atwĩrĩire kũrĩa Kasarani agĩtwĩra ti gũtheke, tuoya thirikari kahinda karitũ, thirikari ĩikĩtio irima rĩa mathirĩ. As your leaders, we are spending sleepless nights because we cannot afford to have our country not succeed. We have no option. Marĩtie marĩ kanitha-inĩ wa PCA Nyamacaki kũrĩa kuma na igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 60 ya kanitha ũcio. Na ũtongoria ũyũ nĩ ũkũhotana, na nĩ njũĩ kũrĩ andũ marĩ na doubt atĩ ũtongoria ũyũ nĩ ũkaingĩra kuoya ũthamaki, ona rĩu noguo kũhana. Kũrĩ andũ mena nganja atĩ ũtongoria ũyũ nĩ ũgũtobora, no rekei ndĩmwĩre ũyũ nĩguo ũtongoria ũrĩa Ngai orereirie wa gũteithĩrĩria bũrũri witũ wa Kenya nĩgetha ume thĩna-inĩ ũrĩa warĩ. Nĩ wega tuge atĩ nduma ĩtumanaga ĩgĩũka kumwo, ona ng'aragu ĩkeha ĩgĩũka gũthira. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Martin Mũnene. Atongoria matiganĩte a mwaho wa Azimio nĩ morĩtie thirikari ĩtigĩrĩre atĩ nĩ yetha njĩra ya kũgũithia thogora wa mũtũrĩre ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kwambatĩra. Maugĩte amemba ao arĩa marĩ kamĩtĩ-inĩ ya mĩario matigũkorwo magĩkĩra kĩrore riboti yao angĩkorwo ndĩgũkorwo ĩhingĩtie matanya ma mũingĩ megiĩ thogora wa mũtũrĩre. Wambui wa Macharia arĩ na riboti makĩria. Makiaria marĩ kaunti-inĩ ya Vihiga, batoni ya atongoria Azimio matongoretio nĩ mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka marahinyĩrĩria bata wa thirikari ya William Ruto gwetha njĩra cia ũrĩa ĩkũgũithia thogora wa mũtũrĩre. Atongoria aya marauga thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩremetwo nĩ kũhingia ciĩranĩro ciayo kũrĩ Akenya ciĩgiĩ kũmũrĩka thogora wa indo, na rĩu kĩrĩro kĩrĩa kĩrĩ kuo no gĩa thogora ũrĩa wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene. Tunaumia kwa sababu ya mafuta. Mimi ni mwenyewe naumia na my constituents. Ndio maana niko na hasira kwa sababu if my constituents are suffering, it is a ripple effect to the member of parliament. Oho no matetetie ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩgathĩka magoti ona marĩhi ma motungata mangĩ ma thirikari, ũndũ ũrĩa ũraritũhĩra Akenya ona makĩria. Unless we deal with the cost of living and we lower the cost of fuel, electricity, sugar, hii maneno, unless you deal with the cost of living there will be no deal. Tuko pamoja? Tunataka kujua zile kampuni tatu zinaambiwa ndio zinafaa kuleta mafuta Kenya ni za kina nani? Kama ni za serikali ziekelewe kwa meza, tujue Wakenya wote wako ndani. Atongoria a ngwatanĩro ĩno arĩa marĩ kamĩtĩ-inĩ ya mĩario ya ũiguithanio maugĩte nĩ nginyagia makaya ma Akenya mambe mathikĩrĩrio na ihenya, kuona o matiĩharĩrĩirie gwĩkĩra kĩrore riboti ya kamĩtĩ ya mawoni a Kenya matarũmbũĩtio. It is a cooperation of the willing. If you do not listen to your people, we don't want to ende pale tuweke sahihi alafu Kalonzo akirudi hapa kwa Wanyore ambiwe wewe Mkamba toka rudi mahali umetoka. Ile ripoti mnaleta kwa bunge, vile huyu ndugu yako amesema, kama hamtashughulika na mambo ya unga, wewe jua tu kura yangu na ya Osotsi na ya huyu wa Kitui, hakuna, tutaangusha hiyo ripoti. Atongoria ya marĩtie marĩ kanitha-inĩ mwena wa Luanda kaunti-inĩ ya Vihiga kũrĩa no matabanĩtie thabarĩ ya gũcemania na mũingĩ ona kwaranĩria. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Mũmbunge wa Mumias ya Irathĩro Peter Salasya nĩ ekorete haceke thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ gĩkundi kĩa nyanake na ngundi na mateke arĩ jukwaa-inĩ akĩarĩrĩria mũingĩ kĩharo-inĩ gĩa kanitha wa Gatoreki wa Bukaya kaunti ya Kakamega. Kũrerĩkana mĩario ya Salasya ya gũkuruhania Gavana Fernandes Baraza na njama ya kũhinga mĩhang'o ya kwarahũra kĩganda gĩa cukari kĩa Mumias nĩyo ĩrurumĩrĩte makaya kana marakara na gũcũngĩrĩria tharĩkĩra ici. Igongona-inĩ rĩa gũcangithia mbeca kanitha-inĩ wa Catholic wa Bukaya Mumias ya Ithũĩro rĩkwambĩrĩirie o wega o nginya rĩrĩa mũmbunge wa Mumias East Peter Salasya arũgamire kwarĩria mũingĩ. Mimi nataka nikwambie gavana, umekuwa hapa Mumias West ukasema maneno yako investor ambaye atakuwa analeta 100 million. Hiyo ukasema ni sawa, nikasema tu ni sawa. Lakini mimi nikajiuliza swali. Saa hizi tumefunga, makampuni zimefunga because of lack of gains. Na sisi tunajua gavana ambaye alikuwa amepitisha bill katika national katika assembly ya Kakamega ya 100 million ya kusaidia farmers. Mĩario ĩno ĩrĩa ekwerekeirie kũrĩ gavana wa gĩcigo gĩkĩ Fernandes Barasa akĩmũgiritania na njama ya kũhĩnga mĩhang'o ya kwarahũra kĩganda gĩa cukari kĩa Mumias yararakĩra andũ amwe. So lazima pia wewe kabla uongee mambo ya Mumias ujiulize wewe, what role have you played in terms of helping farmers wetu kupanda miwa. Na hau nyanake igĩrĩ ciaitĩka jukwaa-inĩ ta mbaa. Lazima, because agriculture is Ũmwe akĩmũgutha kamero, ũngĩ akĩoneka akĩmũikĩria iteke orĩte. Nake Salasya agĩteithũra na kũmumagaria na ngundi. Na hau jukwaa ĩno ya kanitha yagarũrwo na gũtuĩka kĩharo kĩa mbara. Gũtekũmenyeka arĩa mararũa nĩa, arĩa marateithũrwo nĩa, na arĩa marateithũrana nĩa. Kĩrĩa kĩroneka no ngundi na mateke igĩbĩrĩrĩka rĩera-inĩ. Naguo mũingĩ ũkiugĩrĩria. Maabitha a borithi mauma na kĩbarũa kĩritũ kũhorohia thogothogo ĩno. Igongona rĩrĩ nĩ rĩthararire kwa ihinda gũkũ mũmbunge Salasya akĩhonokio na gũtwarwo keheri-inĩ nĩ maabitha a borithi na arangĩri ake. Mũthia mũthia nĩ kũhorerire na igongona rĩathiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Nĩ wega Wangari wa Mũigana. Mwaho wa atongoria a Kenya Kwanza nĩ morĩtie mũng'ethanĩro wambe umbũranie ungumania wa thuguri ya maguta thirikari-inĩ hĩtũku. Mwĩra marutĩre thirikari ya President William Ruto mũkana wa kũhũthĩra njama ya ungumania thuguri-inĩ ya maguta. Makĩaria marĩ kanitha-inĩ wa St Camillus Tabaka kaunti ya Kisii igongona-inĩ rĩa gũcangithia mbeca, atongoria aya maugĩte thirikari ya Kenya Kwanza yamũkĩrire bũrũri ũrĩ haceke na kĩrĩa marageria nĩ kũũrũnga. Morĩtie mũng'ethanĩro ndũgetĩkĩre gũcoka mĩrũrũngano-inĩ ĩndĩ ũkinyanĩrie ũigĩrĩrĩki wao na kũrũnga thirikari na njĩra ĩgwete. Mheshimiwa Raila alisema ako na dozi atapeana vile mafuta imetembea hii dunia yote namna hiyo. Lakini mimi natofautiana na Mheshimiwa Ndindi kidogo tu nikimwambia mimi nataka hiyo dozi, lakini sikuwe tu juu ya hii serikali. Hiyo dozi ianze na ile serikali ya handshake. Aseme ya kwamba ile wakati walilipa subsidy ni kampuni gani ilikula ile pesa mara ya kwanza, kampuni ya pili, ya tatu, alafu afikie sisi. Asiseme ya saa hii ajisahau yeye na yeye alikula hiyo wakati ingine. So wakikosoa serikali kwa sababu ya maneno, ni vizuri pia wanakuja wanasema sisi tungefanya hii ndio maneno ikuwe mzuri zaidi. So tunawakaribisha waendelee na hiyo kazi ya opposition na wasiitikie tena kurudi kwa streets kurushia Wakenya wengine mawe. Nĩ gũtumũkĩte ngucanio gatagatĩ-inĩ ka etĩkia a kanitha igĩrĩ na akinyanĩria a mũbango wa waki wa nyũmba cia raithi mwena wa Makenji Kanda kaunti ya Murang'a kũrũmĩrĩra ikinya rĩa kũmomorwo gwa kanitha ciao nĩguo gwĩtĩkĩria waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ. Na ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria, athikabu a kanitha ici cierĩ hamwe na etĩkia nĩ mamenereirie mwene kandarathi ũyũ makiuga atĩ matianeirwo nginya notice nĩguo etĩkia aya matigĩtwo magagĩte. Mũgũnda ũyũ ũrĩa ũrĩ itũũra-inĩ rĩa Makenji wadi-inĩ ya Mũrũka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara nĩ wa ĩka 5 na nĩguo thirikari nene ĩraka nyũmba cia raithi mũbango ũrĩa ũrathiĩ na mbere guothe bũrũri-inĩ. Kwa ihinda rĩa mĩaka 30 mĩhĩtũku mũgũnda ũyũ nĩ watũrangirwo na ũgĩkomborithio andũ kĩũmbe na makanitha arĩa makoretwo makĩrĩha igoti kũrĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a. Kĩwanja gĩkĩ kanitha ũyũ ũrũgamĩte twaheirwo kĩwanja gĩkĩ mwaka wa 93 nĩ kanjũ ĩrĩa yarĩ kuo ya Maragwa na maratathi twĩ namo na twacoka twaheo kĩwanja kĩu tũgĩcoka tũgĩũka tũkĩonio ha gwaka thutha wa kũrĩha mbeca cia kũrĩ kanjũ visitation fee mwaka wa 99. Na kuona mwene kandarathi akirie kwanjia waki wa tabarĩra ĩno mũthĩ wa ira kanitha wa Akũrinũ wa East Africa Israel na wa Bethel maramomorwo maabitha a borithi na wathani wa matũra marũgamĩrĩire ndeto ĩrĩa ĩtũmĩte etĩkia magage kĩroko kĩa ũmũthĩ. Rĩrĩa tũkĩrire nĩ tũkorirwo na mũcangao mũnene mũno rĩrĩa tũthire na twagirio kũingĩra thĩinĩ wa kĩwanja gĩkĩ gĩothe kĩirigĩtwo thĩinĩ wa eka 5.5 na twagirio kũingĩra nĩ tũkorire mĩtĩ ya kanitha nĩ ĩtemetwo na nĩ mbaũ ĩratũrwo. Ndahũrĩra county commissioner thimũ na county commissioner sorry county commander twaria nake wa Murang'a na njĩra nĩ ekũrũgamia ũndũ ũcio. Thutha ũcio ndarĩkia kũmũhũrĩra thimũ ndananjoera thimũ na hanini. Arũgamĩrĩri a makanitha maya merĩ hamwe na etĩkia magĩkũmithia gĩko gĩkĩ makiuga nĩ mangĩraheirwo notithi handũ ha kũmomorerwo ihoerwo. Marokire ona tũtarĩtie maroka marairiga na hatirĩ ũndũ twaririe ona ũmwe. Ndamoria nĩkĩ mwatũma mwĩrige na mũtitũhete riboti. Moigire no mũhaka ũtherie nyũmba ĩrĩa. Ngĩmwĩra kanitha nĩ public, thukuru nĩ public, borithi nĩ public, thibitarĩ nĩ public, ciothe nĩ cia thirikari na ithuothe tũthiaga kũrĩhĩra thirikari-inĩ. No mburoti ciothe to ciakĩtwo ndĩ twaheirwo mũthenya ũmwe na imwe itirathario no niĩ kanitha nĩcio irathario. Inyuĩ thirikari mũmenye kũrĩa mũgũtũhira ona ithuĩ rũciũ tũgathomera haha tũtukane na Akũrinũ tondũ tũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ. Kũringana na marũa maya na marĩa marekereirio nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa gavana Irũngũ Kang'ata maugĩte thirikari ya kaunti ndĩranyita mbaru ũmomori ũyũ na ĩkoria thirikari nene kũhĩtũkĩra ministry ya waki na mwene kandarathi kunanĩra njũng'wa na ene kanitha ici hamwe na onjoria angĩ na maiguithanie handũ ha gũthũkangĩrio indo ciao na njĩra ĩtarĩ na kĩharĩro. Nĩ kĩeha kĩnene ũhoro wa handũ hatũrĩte hahoeirwo Ngai mĩaka 30 hacokete gũtuĩka rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ hatikũhoerwo Ngai. Ũndũ ũcio ũgekĩra ngoro kĩeha no ngagĩa na ciũria cia kwĩyũria kana gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩa kanitha kwambĩrĩria ũhoro-inĩ wa kũnyarirwo kana kũninwo. No hoe Rigathĩ wa Gachagua we nĩwe mũnene witũ gũkũ, ĩtĩkĩra gũka wone kĩrĩro kĩrĩa kĩna aikari a gũkũ makĩrĩra. Matirarĩra nĩ ũndũ wa mburoti ciao atĩ nĩ imomorirwo, matirarĩra atĩ nĩ mĩciĩ yao, mararĩra nĩ tondũ wa nyũmba ya Ngai na gũtirĩ kĩndũ kĩũru tondũ mekũrĩra magĩetha kĩhoto kĩao gĩa harĩa mahoyagĩra Ngai. Twathathaiya rĩtwa rĩaku itheru Ngai. Gũkĩrĩ ũguo arũmĩrĩri a kanitha ici cierĩ marokire kũnyitanĩra na gũthomera nja hamwe. Ngĩribotera Inooro TV kuma Makenji Kandara kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Nĩ wega Victor Kinuthia nĩ riboti ĩyo. Twambe tũhũmũke o hanini tu no nĩ tũracoka tũthiĩ na mbere na mohoro mangĩ. Na tũgĩcokereria meharĩria ma mũthĩ wa ũhandi wa mĩtĩ kũnyita thing'a icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Jipange na Viusasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia Viusasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi 3,000,000 cash money. Kushiriki, piga *487 *3#. Chagua jipange na Viusasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na Viusasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Wateja huprefer stock zangu juu ziko tayari kuvaliwa pap wa. Lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara mbili. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Mi hupata clean and fresh results kwa mosho mmoja tu. Ariel ndio siri yangu. Sasa stoli yangu iko popular sana. Ariel, usafi bora kwa mosho mmoja tu. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩ gatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Lavender, manukato ya kutuliza iliyoundwa kwa mafuta halisi kutokana na umahiri wa lavender. Downy Lavender Concentrate mpya huipa utulivu na ujasiri siku nzima. Ijaribu sasa kwa shilingi 20 tu. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili, bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Pepsodent nĩ moya atĩ thĩ ng'ima ũmwe harĩ ciana igĩrĩ nĩ akoragwo na thĩna wa magego kwenjeka. Mũhe Pepsodent ĩthingaga tũrima na kũgitĩra magego kumana na wenjeku nĩguo akũre e mwendi gũtheka. Gũ-smile kwĩ bata. Wekelea na shabiki kaende kaende. Kwa majina naitwa Lele Katap David Loiputo kutoka Samburu. Kazi nimeajiriwa kwa kampuni. Nilipopigiwa simu nilisikia nguvu imeisha, nikapata wasiwasi. Shabiki.com nilijulia kwa Radio Citizen, Citizen TV. Hapo nilikaanza tu kucheza mpaka saa hizi nikakuja kuangukia bahati yangu. Hizi pesa nitatumia kuanzisha biashara. Nawaambia Wakenya wote washiriki Shabiki sababu ni ya kweli, wajaribu bahati yao na watafanikiwa kama mimi. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, iende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Tugakunyita ũgeni mĩtambo-inĩ o rĩngĩ tũthiĩ na mbere na mohoro. Rũhonge rwa kũramata iharo cia ndege nĩ rũkĩrĩire kambuni ya ũtambia wa hinya wa thitima Kenya Power kumana na kũra gwa thitima mũthenya wa ira na ndeto ĩrĩa ĩracũngĩrĩirie athii kũgagaya kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta kumana na kwaga kwĩnĩkĩrĩra gwa tabarĩra cia ũtambia wa hinya kĩharo-inĩ gĩkĩ. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio kũrĩ nyũmba cia mohoro, rũhonge rũrũ nĩ rwanĩrĩire kũgathĩka njĩra ĩngĩ kana njĩra ingĩ cia kuona thitima ihinda-inĩ rĩa thikũ 30 ciũkĩte. Kũra gwa thitima nĩ kũrahutirie icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na gũthararia mĩhang'o na njĩra nene. Icigo ici nĩ hamwe na Nakuru, Eldoret, Kiambu, Kakamega, Mombatha, Kilifi na Voi, na thutha mũtheri kambuni ya Kenya Power nĩ ĩracokeria thitima. Rĩrĩ bũrũri ũrarĩrĩirie thigũkũ ya ũhandi wa mĩtĩ, ikundi citarĩ cia thirikari nĩ inyitanĩire na honge cia thirikari meharĩria-inĩ ma gũcokanĩrĩria na kũheana mĩngũrwa ya mĩtĩ gũkinyanĩria mũthĩ ũyũ. Kaũntĩ ya Kiambu, gĩkundi kĩa Heart of Greens kĩrĩa kĩrĩ hamwe nĩ gĩkoretwo gĩgĩtwarithia na mbere mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ na nĩ kĩheanĩte mĩngũrwa ĩtanyihĩire 100,000 na kũrĩ mũingĩ na makanitha matũũra-inĩ matiganĩte ma Kiambu. Mĩhang'o ĩno nĩ ĩnyitĩte thing'a icigo-inĩ ingĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ta ũrĩa Wangari Maria wa Mũigana aratarĩria. Anya rĩa bũrũri rĩa kũhanda mĩtĩ birioni 15 gũgĩkinyĩria mwaka wa 2032 rĩrĩgĩrĩirwo kũhũrwo njeki nĩ thigũkũ ya ũhandi wa mĩtĩ. Meharĩrĩria ma mũthĩ ũyũ nĩ mathiĩte na mbere guothe bũrũri-inĩ, ikundi citarĩ cia thirikari cikĩnyitanĩra na thirikari ũheani-inĩ wa mĩũngũrwa. Gũkũ maabitha anene thirikari-inĩ magĩtongoria mĩhang'o ĩno. Mũcirithania mũnene Martha Koome atongoretie arutwo na maabitha rũhonge-inĩ rwa igoti ũhandi-inĩ wa mĩtĩ yunivasĩtĩ-inĩ ya Moi, na augĩte rũhonge rwa ũcirithania rũgũtigĩrĩra arĩa othe manyitĩkana makĩagarara mawatho ma marĩa matũrigicĩirie nĩ moerwo makinya ma watho. Because one act of destroying the environment affects not just the generation we are living in, but the future generation. Moses Muya ũrĩa ũtongoragia gĩkundi gĩkĩ kĩa Heart of Green kĩrĩa nĩ kĩmwe kĩnyagĩtie mĩtĩ matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu augĩte ũhandi wa mĩtĩ nĩguo kĩhonia kĩa ng'aragu bũrũri-inĩ na mathĩna mangĩ marĩa maumanĩte na ũcenjia wa rĩera. Nĩ tũkoretwo twĩna mĩtĩ ĩngĩ tũkaheana ĩheanĩtwo ĩkathiĩ kũhandwo makanitha-inĩ, kwĩna mĩtĩ ĩkahandwo mathukuru, nĩ tũheanĩte colleges ingĩ na barracks cia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩciria ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũhanda rĩu mĩtĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wothe nĩgetha tũcenjie mĩikarĩre itũ, tũgĩe na rĩera rĩtheru. Hakĩrĩ ũguo, mũingĩ nĩ ũrĩtio ũkeyumĩria kũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ĩno ya ũhandi wa mĩtĩ, na oho wahanda mĩtĩ ũmĩramate nginyagia ĩkũre. Nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũno thĩinĩ wa Central Province nĩ ũndũ wa andũ gũtemanga mĩtĩ mũno, ona nginyagia kũrĩa rĩu tũrahandaga nginya kahũa kona nĩ kamunyirwo, gũtirĩ mĩtĩ. O mũndũ atige nĩ ahanda, ona okorwo nĩ mĩtĩ 3, mĩtĩ 4, mĩtĩ 5, o mũndũ nĩ atige nĩ ahanda, na to kũhanda acoke akorwo nĩ arakorwo aikare akĩroraga mĩtĩ ĩyo. Mũgũnda wĩna mĩtĩ nĩ ũkoragwo wĩna ũthaka tondũ mũtĩ nĩ ũrehaga kĩruru, na kĩruru kĩu nĩ kĩgitagĩra riũa gũcina tĩri, koguo ona nyeki ĩrĩa ĩkoragwo ĩmerete kũu nĩ ĩkoragwo ĩ njega na ĩ thaka. Oho mũingĩ ũkĩũrio wethe motaro kũrĩ ataaramu nĩguo gũtaũkĩrwo mĩthemba ya mĩtĩ ĩrĩa ĩbatiĩ kũhandwo kũringana na tĩri na rĩera rĩa kũndũ. Twagĩrĩirwo nĩ kũhanda mĩtĩ ona ya matunda nĩgetha ciana citũ cigĩkũra igakora matunda thĩinĩ wa mũciĩ. Tondũ kwĩ mwana ũcio ũrigagwo kĩmũtĩ gĩkĩ kĩnene ũũ kĩaumire kũ, no rĩrĩa okĩte akonio atĩ kamũtĩ kau nĩ kamũmea gakoragwo geka nini mũno na gagoka gatuĩka mũtĩ mũnene mũno, reke onererio. Meharĩrĩria maya marathiĩ na mbere icigo-inĩ citiganĩte bũrũri-inĩ. Rĩrĩ President William Ruto erĩgĩrĩirwo gũgatongoria mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ kaunti-inĩ ya Machakos, gũkũ maabitha angĩ anene thirikari-inĩ nene na cia kaunti magĩtongoria mĩhang'o ĩno icigo-inĩ citiganĩte guothe bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inoro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mahinyĩrĩirie bata wa kũrũmbũiya andũ arĩa akũrũ, makiuga aingĩ ao nĩ matiganĩirio nĩ ciana ciao rĩrĩa ciumagara gwetha mawĩra mataũni-inĩ. Mũtumia wa gavana wa Nyandarua marĩ na gĩkundi gĩa atumia na ma MCA kuma mwena ũcio nĩ magwetete andũ akũrũ nĩ mabataraga kuonio wendo na kũnyitĩrĩrwo, amu aingĩ ao matikoragwo na ũhoti wa kwĩrutĩra wĩra kana ona nginya kwĩhang'ĩra. Martin Peter Mwangi na riboti ĩno. Makiaria marĩ kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Pondo wodi-inĩ ya Rĩcau Pondo, atongoria mathingatĩte bamĩrĩ kũrũmbũiya akũrũ ao itemi-inĩ rĩa kũmanyihĩria gĩtangĩko kĩrĩa makoragwo nakĩo ũkũrũ-inĩ. Mũtumia wa gavana wa Nyandarua Grace Badilisha augĩte andũ akũrũ nĩ mabataraga kuonio wendo na kũnyitĩrĩrwo, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria angĩ. Atumia akũrũ nĩ makoragwo na ihoru rĩingĩ, na mahinda marĩa mona andũ arĩa angĩ nĩ maiguaga ngoro ciao ciakena. Nĩ tũrakena mũno tondũ ũmũthĩ nĩ tũrona nĩ makenire mũno na nĩ mekũinũka mena gĩkeno kĩega. Mĩbango ĩno nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩka thĩinĩ wa Nyandarua County kũrĩa guothe tũgũkorwo tũkĩhota, tũtongoretio nĩ mũtumia wa gavana witũ twendete mũno Madam Grace Badilisha ũrĩa wĩrutĩire gũtwarana hamwe na ithuĩ. Itana rĩakwa kũrĩ ciana citũ arĩa me gũkuhĩ na kũraihu nĩ metĩkĩre kũnyitĩrĩra akũrũ ao kũrĩa guothe marĩ. Andũ aya akũrũ nĩ macererwo, nĩ mang'etio, nĩ mateithĩrĩrio, nĩ marĩrio, nĩ maheo ndawa arĩa arwaru, na twĩtĩkĩre ona gũikaraga nao hakuhĩ. Oho athingatĩte thirikari gũthagania mĩbango mĩega ya kũrũmbũiya andũ arĩa akũrũ na gũtigĩrĩra kĩgĩna kĩrĩa maheagwo nĩ kĩamakinyĩra ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nĩ tũroria thirikari itũ nene ĩteithie nginya atumia aya akũrũ, mbeca iria ciraheanwo kaunti nginya iria ingĩ, nĩgetha mahote gũkinyĩrwo nĩ mbia icio na nĩgetha cihote kũmateithia. Akũrũ aya nĩ matugĩtwo na irio na indo ingĩ cia bata gũkũ magĩtarĩria mamwe ma mathĩna marĩa macemanagia namo. Nĩma nĩ tũkwenda kuona atĩ andũ akũrũ nĩ mararirikanwo, tũtiĩrĩgĩte gũcemania nao ona no magĩaga na practice. Twaragia ũhoro wa yuthi arĩa athomu athomu athomu, no nĩ mũramenya ithuĩ twaciarire mũno, nĩ ithuĩ twĩna thĩna. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Rĩcau Pondo, gũkũ nĩ Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Kuma Nyandarua tuthi kaunti ya Murang'a kuria muingi ni ũratarĩrio bata wa kwĩrũmbũiya na gũthũrimagwo mĩĩrĩ yao tene nĩguo gwĩthemana na mĩrimũ ĩrĩa ĩtuĩkaga mũrigo rĩrĩa yambata ya kana yatamba mwĩrĩ-inĩ ĩtatambũrĩtwo tene. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ arigitani hamwe na atongoria kaunti-inĩ ya Murang'a hĩndĩ ya ũrigitani ũtarĩ marĩhi thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gĩthanga wadi-inĩ ya Gaturi Kĩharũ ĩrĩa ĩgũtongoretio nĩ mũmbunge wa kaunti ĩno Betty Maina na gĩkundi gĩa Pokea Afya Foundation. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gĩthanga wadi-inĩ ya Gaturi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ Murang'a nĩkuo mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Murang'a Betty Maina ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi gĩa Pokea Afya Foundation matabanĩtie ũrigiti ũtarĩ marĩhi kũrĩ mũingĩ. Hĩndĩ ya ũrigitani ũyũ arigitani magĩkũrana mĩrimũ ĩtiganĩte ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũgũmĩra mũingĩ, ĩmwe yayo arĩ mũrimũ wa kansa. Nĩ tũreka andũ ultrasound, nĩ twahũra ultrasound cia nyondo, cia nda, na twahota gũthima cervical cancer screening, na twahota gũthima PSA levels. Ici nĩ levels iria cionanagia kana mũndũ e ũgwati-inĩ wa kũgĩa na cancer ya prostate. Na nĩ twa na cases ithatũ tũgũkorwo tũgĩcirũmĩrĩra. Mũmbunge Betty Maina augĩte mũbango ta ũyũ ũgũteithia mũingĩ ũrĩa kaingĩ ũregaga kwĩyumĩria gũthiĩ thibitarĩ, haha aciari magĩtarwo bata wa gũthaitĩra ciana ciao hĩndĩ ĩno kwĩna heho. Na twacoka tuona andũ mena mathĩna ma kũhuhia na nĩmo njuge breathing complication marehetwo mamwe nĩ tondũ wa mbĩri, marĩa mangĩ nĩ kwaga gwĩkĩra ciana burana, congestion, hwaĩ-inĩ ciana kũhũragwo nĩ heho, na njĩre aciari aitũ metĩkĩre kwĩrora na kũrora ciana ciao. Thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩtongoretio nĩ ndagĩtarĩ Irũngũ wa Kang'ata nĩ tũrageria gwĩkĩrĩra maũndũ ta maya mũno. Oho mũingĩ nĩ ũtarĩtwo gũthiaga gũthũrimwo kana mena mĩrimũ mĩĩrĩ-inĩ na oho bata wa kũrora mĩrĩre yao. Na andũ nĩ maikare magĩceragĩra ndagĩtarĩ. Thibitarĩ mũndũ ndathiaga tondũ nĩ mũrwaru, mũndũ nĩ athiaga nĩgetha emenye. Arĩa marigitĩtwo magĩtarĩria gĩkeno kĩao. Nĩ tũgĩkenete mũno, ningĩ nĩ twathomithio ũhoro wa mĩrĩre, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrĩa mbegũ cia marenge irĩkĩtie gũthĩo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gaturi Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Mutumia wa munini wa President Pastor Dorcas Rigathi ni ahinyĩrĩirie mũingĩ kũmenyerera na kũgitĩra mwana wa kahĩĩ, akiuga nĩ atiganĩirio. Augĩte maita maingĩ rĩrĩa mwana wa kahĩĩ atiganĩrio, aingĩ ao nĩ macokaga kũrika ũnyui-inĩ wa ndawa cia kũrebia na njohi ngananie. Peter Mwangi arĩ na ũhoro makĩria. Mutumia wa munini wa President Pastor Dorcas Rigathi arathingata aciari kwaga gũthutũkania ciana ciao na ithenya-inĩ rĩu akahinyĩrĩria bata wa kũgitĩra mwana wa kahĩĩ. Mwana wa mwanake angĩrerwo wega abarĩrĩrwo, mũtige gũtinda mũkĩmwĩra ta mũrorage ta nyamũ ĩtarĩ na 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 kĩndũ ĩngĩnyitĩrĩra, atĩ wakinya mũciĩ athiĩ harĩa riko-inĩ ndangĩota mwaki. Nĩkĩ? Tondũ wĩ mwana wa kahĩĩ, uma nja, ndũgoke, ndũrĩ mũtumia, tiga kũingĩra riko, ndũrĩ mũtumia, tiga kũrĩra, ndũrĩ mũtumia, tiga kwaria, tiga mũcene ta mũtumia, tiga ũũ. Nĩ atĩa mageka? Na anake arĩa angĩ a gũkũ mũciĩ, na nĩ njũĩ ũrĩa mũgũthiĩ mũcenjetie, na nĩ mũgũka gũkũ nĩ mũigua nĩ gũkorwo na mahoya na rehab, ũrĩa mũgũcenjia no ngamũtwara kũrĩ Her Excellency one ũrĩa mũcenjetie. Nĩ mĩario ĩnyitĩtwo mbaru ona nĩ atongoria angĩ makiuga arũme aingĩ nĩ maingĩrĩire ũnyui-inĩ wa njohi gũkĩra gĩthimi na gũteanĩria ũigĩrĩrĩki wao wa kũgitĩra mwana wa kahĩĩ. Mwana wa kahĩĩ nĩwe ũkuĩte mbegũ ya rũrĩrĩ. Mwana wa kahĩĩ nĩwe rũciũ rwa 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 Kenya. Na mũtuĩke atĩ mwana wa kahĩĩ nĩwe wĩ kũrĩa anyuĩte akerigwo ndarĩ mbere na ndarĩ thutha, na no tũikarĩte. Na tũrĩ atumia ithuĩ nĩ tugĩte ũũ, we are behind you, we are riding behind you, na nĩ tũkũrũgama nawe nĩ ũndũ wa mwana ũyũ witũ wa kahĩĩ. Twĩna watho tũreta watho wa Rigathi, na watho wa Rigathi nĩguo gũtũma anake aitũ matige kũnyua njohi. Ithuĩ nĩ hĩndĩ tũrathondeka watho witũ mbunge, nĩ hĩndĩ tũraũtwara wĩkwo gazetting, na His Excellency akoretwo on the front line. No mũhaka tũteithĩrĩrie tũtigĩrĩre nĩ twahonokia rũciũ rwitũ. Maroria ũnyitanĩri wa honge ciothe nĩguo gũthaitĩra arĩa maingĩrĩte mũtondo-inĩ ũyũ, na oho kũmateithĩrĩria kwĩyaka rĩngĩ, makĩria kũrĩ arĩa marũngĩtwo mĩtugo. Makĩaria marĩ kanitha-inĩ wa PCA mahiga-inĩ wodi-inĩ ya Rĩcaũpondo Ndaragwa, morĩtie ikundi cia ndini na cia andũ kĩũmbe kũnyitanĩra na thirikari kũrũmbũiya na gũthaitĩra andũ arĩa mekorete hatĩka-inĩ ya gũtorio nĩ ũnyui wa njohi njohi hamwe na ndawa cia kũrebia. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Shauri, gũkũ nĩ Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Tuthiĩ mwena wa Garissa kũrĩa arĩmi mwena ũcio wa Garissa na arĩa mĩgũnda yao ĩkuhĩrĩirie rũĩ rwa Tana nĩ matigĩtwo magĩtara hathara nene thutha wa rũĩ rũu kuna na maĩ kwaraha mĩgũnda-inĩ yao kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura. Aingĩ ao marauga nĩ mararĩ na irio ta matunda iria irakinyĩte kũgethwo, no tiga gũkorwo matingĩhota kũingĩra mĩgũnda yao nĩ maĩ, indo iria mangĩragethire nĩ ithereretio nĩ maĩ na ingĩ igathũkangio no maĩ macio. Marauga rĩu nĩ ihinda thirikari yethe njĩra cia gũtega maĩ maya nĩgetha makahũthĩrwo mahinda marĩa kwaura kana kwara kana rĩrĩa gũtarĩ na mbura. Watermelons were almost ready for harvesting. Bananas were ready for harvesting. Some had already started planting some beans along the farms. So hundreds and thousands of acres that were under irrigation along the river is completely destroyed. The need for an emergency to evacuate those who are already marooned there, to remove those animals, to get some of the harvest that has not been destroyed, to assist those workers who are camping, displaced, with even tents, foodstuff, as we wait for the water to subside and we try to go back there. And this kind of things happens every year. How are we supposed to go back to the farming activity, especially telling the young people to invest in agriculture? You know, like we have lost everything now. Nearly we are going to zero. So telling the young people to start investing or even and going into this sector may be very difficult, knowing that the risk it carries and the magnitude of the losses that we have incurred so far. Na tũgĩcokereria mbĩtĩka cia Chapadimba gũkinya mũthia gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley. Una feel aje? Na feel vizuri sana. Una feel vizuri? Na feel vizuri, nashukuru Mungu sana. Naweza ambia kila mtu ajaribu, sababu hata mimi nilijaribu, nikapiga star 487 star 3 hash. Nilikuwa naweka hata 100 na hata 50. Na nikawa mshindi. We will only call you on 0709 767 000. Jipange ushinde na mbio sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Dhahabuland Limited nĩ maragwĩta ũnyite itemi harĩ ũrĩmi mwena wa Malindi. Nĩ marĩ na project ĩretwo Zuri Farm ĩrĩa ĩriganĩtie na project ya Galana Kulalu barabara-inĩ ya Salagate Bypass. Magaĩte na acres harĩa ũrenderio kuma thogora wa ciringi 250,000 ũkĩrĩha cash, no ningĩ no ũrĩhe kahora kahora ũrĩhe ciringi 300,000. Tũhũrĩre thimũ 0707 177 177. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Njethera ingĩ igĩrĩ nene ta icio. Ũrenda gũkua mbembe? Ĩ, mbembe njega. Ũkũrugĩra o gũkũ? Ĩ, o gũkũ gũkũ. Na ũkage kaingĩ? Ĩ. Mbembe gũkũ nĩ nyingĩ. Ĩ. Gũkũ itingĩthira. Ĩ. Kana nĩ ũrenda ingĩ? Ĩ, reke njiganwo nĩ ici. Mũrĩmi wa mbembe, rĩu kwĩna ndawa ya kwĩhokeka ya kũrũa na ngũnga, nĩcio Fall Armyworms iria citharĩkagĩra mbembe ciaku. Ndawa ĩno ĩtagwo Belt SC480 kuma Bayer East Africa Limited. Wohereria Belt mĩmera-inĩ yaku rũcinĩ ona hwaĩ-inĩ, tondũ nĩrĩo kĩgunyũ gĩkoragwo gĩkĩrĩa ũkĩnine kaimana. Belt SC nĩ ironeka Agrovet nĩyo ĩ hau hanyu. Ndakwĩrire waigua mũgambo wa gaka ũkamenya nĩ Top Care tũgĩtinangia mathogora ma mĩgũnda. Rĩu gũkũ tũrĩ nĩ Joska, mũgũnda ũrĩa tũtinangĩtie thogora kinyagia 295,000 only. Toiga 295,000 peke yake. Gũkũ tũrĩ Joska, na kuo Juja Phase 46 nĩ 595,000. Mĩgũnda ĩno tũkũirigĩire wega, tũgagwĩkĩrĩra gate, nacio barabara cia thĩiniĩ tũgatema wega. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Pato, chikiwale mamdenge wako washa set. Tena unore na madam. Acheza chini. Hi. Hi. Hey, unakaa msee nice. Na umeunga fiti pia. But kwa game pia uko big. Because when it's playtime, I want big rewards. I want big bonuses. Alafu maitha ya game tu wangu. Wekelea na Shabiki ina give. Chonjo? Shabiki.com tuko big on bonuses, Big on payouts na offers ni kibao. Wekelea na shabiki.com. Shabiki ina give. Na kugoja magizani kabet kaka Ivana. He kindu kimwe njui na he kindu kimwe nyonete thiini wa guku atumia aingi nimakoretwo makihuthira weapon ya kuga ni marĩpwo kana ndivairwo kwenda kwira hunjia aria managana na aria maganaga ũũ kũringana na rĩhia nĩ rĩrĩ irĩhi rĩarĩo kwĩ mathĩna makoragwo ruo me gũkũ ona itegũtinda ngĩmatambũrũkia. Tuingira mathako-inĩ kũrĩa timu ya Pask Langa na Wieta nĩcio ihotire final ya Chapadimba ya gĩtarũ kĩa Rift Valley mwena wa anake na airĩtu. Pask Langa ĩhotire timu ya Laser Hill na bao 2-1 ngucanio-inĩ ya final. Athaki Samson Maina na Benson Otieno na mabungĩire bao cia Pask Langa, nake Joseph Odwal abungĩra Laser Hill. Mwena wa airĩtu Wieta ĩhotire Trinity na bao 1-0 na kũiyũkia ũhotani. Timu cia Pask Langa na Wieta ihotanire kĩmanjĩka kĩa ciringi 250,000, nacio timu namba 2 ciainũkia ciringi 150,000. Timu ya Migori Youth nĩhotire timu ya Assad na bao 3-1 ngucanio-inĩ ya National Super League. Athaki Felix Otieno, Eric Majura na Clinton Okoth nĩo mabungire bao cia ũhotani. Ngucanio ĩngĩ, Naivas nĩhotire Mombatha Stars na bao 2-0 kĩharo-inĩ kĩa Baraki, nayo Mulembe United yahota Rainbow na bao 2-1. Game imekuwa poa. Vijana wamewaka under instruction na wamejitahidi, kila kitu tumefanya kwa training I think ime reflect kwa game kidogo. Na niko na imani tukiendelea hivi games zenye zinakuja tutapata win. At least tumeona loopholes na nini tutakuwa tunafanya next, but kwa opponent at least wame behave vile inafaa, na kama ni goals wamepata, so tunashukuru sababu maybe team work yao imework, but kidogo pande yetu ikakuwa imelala, but game itself imekuwa safi. Tukiuma nja wa bũrũri, timu ya Liverpool nĩhotire timu ya Brentford na bao 3-0 ngucanio-inĩ ya EPL iria ithakĩirwo kĩharo-inĩ kĩa Anfield. Mohamed Salah abungire bao 2 nake Diego. For Flecken. It's the skill and ability of Jota just. Na hau niho tũgũtirihĩra tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ. Ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo na ithuĩ mĩtambo-inĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy Wairimũ. Gũtigana tabarĩra ya njera-inĩ citũ, ngakwendera ũtukũ mwega. Tabarĩra ya njera-inĩ citũ mwaka mũgima ĩkoretwo ĩkĩmũrĩka ng'ano cia ohwo maratungata cioho itiganĩte njera-inĩ itiganĩte, aingĩ magĩtĩkĩra mahĩtia marĩa mathitangĩirwo na arĩa angĩ makĩregana na thitango ciao, ĩndĩ igoti rĩkoragwo na gĩtũmi kĩiganu gĩa kuoha mũndũ. Wĩtĩkĩrĩte mahĩtia na ũtetĩkĩrĩte mahĩtia, othe maugaga njera ti kũndũ kwa mũndũ gũikara. Nĩkĩ hihi? Gũikara njera mweri ũmwe nĩ ũndũ ũmwe ndingĩhota kwaria ũritũ ũrĩa wĩho, tondũ na kaba ũkorwo thibitarĩ na ũkorwo na ruo rũingĩ mũno no ndũgakorwo njera. Kwĩ mathĩna makoragwo ruo me gũkũ ona itegũtinda ngĩmatambũrũkia. Ũyũ nĩ Daniel Muchai na arauga ũrĩa ugaga no njĩke gĩko thiĩ njera no gũteretha kwa rũrĩmĩ. Ona kaba erirĩrie gũkorwo thibitarĩ agĩkĩrwo maĩ gũkĩra kwĩrirĩria gũkorwo thikũ 3 thĩinĩ wa njera, tondũ ona korwo mũndũ ekaga gĩko kana mũndũ akoragwo wĩ kũu nja Ũmenye atĩ nĩ ũkũnyitwo. Kaba wike ũndũ o wothe no ndũgakorwo no aingĩra njera. Mũndũrũme ũyũ arauga ararĩ mũhunjia enja wa njera. Ndamũria kana no arahunjia e gũkũ njera, arauga no arahunjia nginya atĩ Ngai nĩ ũmwe njera na nja wa njera. Thĩinĩ wa rĩrĩa ngoretwo nĩ itũũra-inĩ ritũ rĩa Mũhũtĩ kana Ndũnyũ Njerũ, niĩ thĩinĩ wa mĩaka yakwa yothe ona arĩa manjũĩ ta mũtungatĩri, na ngoretwo ngĩhunjia ngumo njega ya Mwathani matukũ makwa maingĩ, kana kuma ũnini-inĩ wakwa nginya haha nginyĩte, niĩ ndũrĩte ngĩhunjagia kiugo kĩa Ngai. Ona gũkũ njera ndĩ mũtungatĩri, na to ũguo wika, ngoretwo ngĩhunjia ona ta ira nĩ ndĩrarĩ na service thĩinĩ wa njera. Mũhunjia wahunjagia na kanitha ũrĩkũ? Ngoragwo thĩinĩ wa kanitha wa Full Gospel kũrĩa ndaciarĩirwo, na mũnene wakwa etagwo Pastor Kamanga, nĩ ndĩ leveled wa maĩ mahiũ, na nĩ manjũĩ, na ngoretwo ngĩtungata kanitha-inĩ wega, na tũkoretwo nao. Na Pastor Kamanga nĩ okaga, na nĩ okĩte, mũtumia wakwa nĩ okaga na makanyona, na agoka akanyũmĩrĩria akanjĩra Ngai wakwa no ekũhotanĩra. Nĩ nderoreire na nĩ nderoragĩra njĩra-inĩ citũ, na ndanarora njĩra-inĩ citũ nginya ngaita maithori, no ndirĩ ndakorwo ngĩrota kana ngĩciria atĩ kwĩ mũthenya ũmwe ngakorwo njera kana ngakorwo ndĩ muoyo. Kando na kũhunjia ndekaraga thitima, na ngoretwo ndĩ mwĩkĩri thitima. Kahurũko he raini tuohete ĩthiĩte kwa chief, na nĩ ndohire transformer nginya kũmĩ mount na kambuni. Rĩu tondũ mũhunjia e njera, tareke atũtarĩrie ũrĩa etetagĩra kuma anyitwo. Niĩ ndakorire mũtumia, na mũtumia ũcio no itũra rĩakwa, na rĩrĩa ndamũkorire nduka-inĩ, nduka ona ndakuaga indo, na nduka tuoya-inĩ na mwendia wayo wĩtagwo nyina wa Jane. Na rĩrĩa ndathire hau nĩ ndakorire mũtumia ũcio, nĩ mũtumia njũĩ kuma tene, kuma mĩaka ya 90s. Na rĩrĩa ndamũkorire, niĩ ndĩmũĩ ena mũthuri na magĩcoka magĩtigana. Ndamũkorire hau na ndiarĩ na, ndarĩ na cati theri. Ũndũ wa mbere ũrĩa ndirikanaga ambire kũhe igoti rĩarĩ rĩa blue. Akĩnengera igoti rĩu, no ngĩciria tondũ ndĩ customer na nĩ anjũĩ ndanamũgũrĩra nguo, nĩ ngamũrĩha. Rĩrĩa anengeria igoti agĩkĩnjĩra nyambe nyinũke tondũ ndaigua heho, ngĩmũria nĩ mbeca cigana, akĩnjĩra nĩ tũkaria, ndainũkire na igoti rĩu. Thutha wa thikũ ta ithatũ nĩ tuonanire, tondũ ndarĩ na rũtha ta rwa wiki ĩmwe. Rĩrĩa tuonanire ndamũririe igoti nĩ mbeca cigana, nĩguo menyera ngũmũrĩha, akĩnjĩra ndige kũmaka na igoti ndaranyenderia. Niĩ hakiri ciakwa cianjĩrire tondũ ndũrĩte ndĩ ndungata thĩinĩ wa itũra rĩao, hihi eciria kũndathima.